No rĩu rĩ, ĩno nĩ thirikari ya mĩici mĩkora, cowards. Handũ ha gwĩka ũguo, marathiĩ kũmũnyita, magathiĩ kũmũthitanga atĩ ena certificate anga ya 1994, anga fake. Kaĩ thaa ici Kaimbũri kaciarwo ũmũthĩ ĩndarĩ kuo thirikari ĩrĩa ĩngĩ? Nathurĩtwo kwanja maita. Ĩndĩ athurĩtwo maita merĩ, aregete kũnyitwo hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Ĩthi matiĩka campaign na William Ruto Ruto akĩũragio nĩ Kaimbũri gũkũ Juja, aregete kũmũnyita hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Tondũ nĩamenya ena, okorwo arĩ na certificate, certificate ona gũkorwo atuĩka nĩ fake, nĩ ya 1994, mĩaka ĩyo yothe aregete kũnyitwo nĩkĩ? Ĩtiguo waneo 500 bilioni ũthondeke nyũmba, hatirĩ mũgũnda wagũra tondũ we mũgũnda wa mũingĩ. Nyũmba ici warĩkia gwaka rĩ, nĩ waciendia, mbeca icio ũratwara kũ? Kĩu nĩ kĩũria gĩtarĩ gĩacokio, na ndĩrenda njuge ho ndorete kamera. Kĩu nĩ kĩũria akenya matarĩ macokerio nginya ũmũthĩ, na negotiation ĩyo matiendaga, ĩyo discussion matimĩendaga mũno, tondũ kĩu nĩ kaũndũ twahithirwo kuma day one. Yes, geithĩka mũno mwĩrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ ũgũka gũtwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ. Na nĩ twoka haha nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga maũndũ megiĩ siasa, megiĩ economy, na megiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. O ta ũrĩa tũramwĩrĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka haha nĩgetha rĩu twarĩrĩrie maũndũ ma siasa. Nĩ tũrakorirwo tũkĩarĩria, tũgĩciria mũthenya wa ira tũkwaria maũndũ ma siasa, no tũrekora twaria maũndũ ma ihiko, namo tondũ nĩ maũndũ ma bata mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũkenetie andũ aingĩ mũno mũno mũno. Na angĩkorwo we ndũrorire show ĩyo ya ira, ya mũthenya wa ira, ĩrĩa tũraririe ũhoro wa wĩgiĩ ihiko, nĩ kĩndũ ingĩgũtara ũcoke hau thutha ũmĩrore, tondũ nĩ kĩndũ kĩra nĩ show ĩrathomithia andũ maũndũ maingĩ mũno mũno mega. We wĩ kĩhiko-inĩ, we ũtarĩ kĩhiko-inĩ, we wateirwo, we wateanire, we wakuĩrĩirwo, show ĩyo nĩ ya mũndũ wothe. We ũrecia kũingĩra kĩhiko-inĩ, we wĩna atumia erĩ, we ũrecia kũhikia atumia erĩ, show ĩyo nĩ yaku. Na nĩyo tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ira, na nĩgetha na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ twoka nĩgetha twarĩrie maũndũ ma marĩa tũngĩrarĩria mũthenya wa ira na mangĩ maingĩ ma kĩũteti, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ ũrakĩona mũmbunge wa Juja ũrĩa agĩteng'eririe, ũrĩa arakĩnyitwo. Nĩ ũrakĩona gũkĩrĩ na finance bill ĩkĩrĩ hahe. Nĩ ũrakĩigua mũndũ ta Raila Odinga hena maũndũ marĩa arokĩtĩirwo, Kalonzo Musyoka hena maũndũ marĩa arokĩtĩirwo, tũmenye wa Munyoro nĩkĩ ningĩ gwakĩhorera ũguo, maũndũ macio mothe. Ngũmenyithie niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV, na ngũikĩria DPP nĩgetha nake agĩtũgeithia na no gũtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa. No itarĩ ndanyita DPP ũgeni, ngũmenyithie tũkĩrĩ na director witũ harĩa thutha ũgĩtagwo Triple M Favored kuma kũrĩa gwa Gĩkeno TV. DPP, moro kũrĩ we. Niĩ nani ndĩ thayũ, na ngagĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Twagĩcoka o rĩngĩ na show itũ ya baratha ya ũteti, tũkĩrĩ na mheshimiwa, niĩ nani ngagĩtwo DPP kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa feedback cianyu, arĩa mũkĩhũraga thimũ kuga nĩ mũrakenera show ici, arĩa mũgĩkomentigi, andũ othe a Maryland. Mũndũ ũĩkaine ta Chuma Moto rĩ, ira nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ, ndamwĩrire nĩ kũrĩ mũndũ wa Spain mũkĩngararia mũno. Ndĩrarire na ndiũĩ rĩtwa rĩake retwo atĩa, no nĩ arahũrire na tũrakĩaranĩria na mũndũ nĩ mega mũno. Koguo mheshimiwa, karibu sana. Thank Na ngwĩre ira andũ nĩ makenete mũno. Maũndũ marĩa ũraririe thĩinĩ wa show ĩno, ndionete ona mũndũ ona ũmwe araregana nawe. Nĩ mamakenetie Nĩ mũno mũno. Mamakenetie mũno. Mũno, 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 mũno. Matongoretio nĩ andũ ta David Kahũra. David Kahũra nginya anjĩra anjikĩria 500, anjĩra ngũgũrĩre ranji. Aiya, ĩ. Koguo mũthĩ mũthĩ ndikũrĩa mboco na kĩrĩa. Anjĩra ũrĩe gachoma nuthu. Mũthĩ ngũrĩa gachoma. Anjĩra show ĩyo ekũmĩroragĩra nginya acererwo nĩ gũkoma, ekwĩrorera agacokera rĩngĩ, agatheka, akoya magũrũ igũrũ. He mũndũ Na anjĩra onokorwo ndaretĩkania nawe, tondũ ndĩratetera atumia mũno, atĩ nĩwegemera mwena wa atumia mũno, no nĩ arakenirio mũno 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 nĩ show ĩyo. Na mũndũ Ona mũndũ ũngĩ ũĩkaine ta Ann Davis kuma kũrĩa Maryland, onake arakenete mũno. Na nĩ arakenete mũno, by the way. Rĩu ũmenya nĩ ĩrandurũire nginya rĩngĩ andũ angĩ materoragĩra ũguo, makona nĩ moka nĩ merorera. Na nĩ ĩrakenia andũ ta Six Justin, Arĩndia Thũmbĩ, Jerry Kĩrĩmo nake arakenete, agakena ta kĩndũ kĩngĩ. Andũ ta Mũmbi wa Acira anjĩre nĩ akenio nĩ topic ĩyo mũno. Na no nya tũreciragia tũtigwa kwarĩria topic ĩyo, no tũrekorwo tũkĩarĩria In topic fact, ona ĩyo. tiyo tũrarĩ twarĩrĩrie, no tondũ nake mheshimiwa psychology nĩ akĩmĩũĩ wega na maũndũ maya nĩ akĩũĩ biũ rĩ, rĩrĩa tũranjirie rĩ, tũrekorire twaria ithaa rĩmwe na ndagĩka 40. Makuhĩ mathaa Na 2. Tũtinarĩkia, tondũ tũngĩraugire nĩ kũrĩkia tũngĩraikaria nginya mathaa 5. Icio mbia ciao citihinyaga. Icio itingĩhinya na kaira tũthiĩ na mbere. By the way, rĩu ndĩraciarwo rũciũ, birthday. Birthday Ĩĩ, nĩ birthday wega yaku ya mũnjĩre rũciũ. happy birthday. Eh, rũciũ no nginya tũkwĩre happy birthday. Tũgoka na Haya, maĩ na ibũyũ. na waciarirwo. Ĩĩ, rũciũ. Rũciũ no nginya tũke na maĩ na ibũyũ. Ĩĩ, mũgoka na maĩ na ibũyũ by the Niĩ way. ndĩciragia wĩ wa kũimportwo. Niĩ rĩ, ona Agũrirwo supermarket. kana wa kũabductwo. Yes, na koguo erori aitũ othe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgĩthiaga na mbere gũkorwo mũgĩtũ support arĩa mũkiugaga nyuani gacai ta rĩu acio marakĩgũrĩra a David Kahũra. Thank you very much na Ngai wa mwe athiĩ na mbere kũmũrathima mĩhuko yanyu ndĩkanage na mũikare mũrĩ arathime. Rĩu mheshimiwa rĩ, na ndĩrakĩenda ũngĩkorwo ũkĩgeithia andũ aya rĩu politically ũkĩmere wĩtagwo mheshimiwa Kijana Msafi chairman. Nĩguo. Yes, twende kazi. Thengiũ mũno na twĩre David Kahũra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkĩgũra ranji ũmũthĩ. Yes. Ranji yaku nĩ nginyu no ũhenanie. Nĩ nginyu. Nĩ confirm na nĩ wega gũkĩra David Kahũra chuma nĩ mwĩhokeku nĩ akinyia na ngũcokeria ngatho wĩ kũrĩa ũrĩ ũremie gũkumia mwana witũ na tondũ nĩ kũratuĩka ira nĩ ndĩrateteire mwana wa kairĩtu na njĩra nene mũno. Rĩu tabarĩra ĩngĩ tũgwĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mateta Ma boy ma child. boy child, koguo ndũkaigua ũtigĩtwo na nja mũno mwana witũ. Nĩguo. Nĩ tũramenya ona athuri no mageragĩrio maũndũ maritũ, ũguo show ĩngĩ tũgwĩka nĩ tũgũkĩgeria gũkĩrora namo mathĩna marĩa arũme marakĩgerera, na tũkamaria na njĩra njega mũno, nĩ njũĩ nĩ mũgakenera show ĩyo. So ndĩmũgeithie mwĩ kũrĩa mũrĩ bũrũri wa Kenya, nja wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa metũroragĩra me kũrĩa bũrũri wa US, andũ arĩa me kũrĩa Europe, andũ arĩa me kũrĩa Gulf, actually andũ a Dubai na andũ a Qatar nĩ mecokagia mũno, Saudi Arabia nĩ maigaga maita maingĩ. Philippines. Maigaga tũtũraga ngeithi. Tondũ nĩ tũrĩ fan mũnene mũno ũkoragwo kũrĩa Philippines. Ĩĩ. Ĩtagwo atĩa ma? Ah, Arĩ ndariganĩrwo. rĩtwa rĩake nĩ no nĩ Nĩ fan witũ mũno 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 na mũno. nginya Kuwait. Kuwait. Ĩĩ. Nginya Kuwait. Nĩ tũthiĩte mabũrũri maingĩ mũno, so tũmũgeithie mwĩ kũrĩa mũrĩ na njuge ndikĩrĩ na ũru, ndĩ thayũ kuma mũthenya wa ira rĩrĩa tũrakĩrĩ na inyuĩ. Nĩ twaroka gũkorwo twĩ sawa na family yakwa na ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia, no niĩ wanyu Isaac Mũngai kana Kijana Msafi, na ngoragwo ndĩ chairman wa New Gema, na niĩ ngoragwo ngĩtongoria handũ-inĩ ha Mũmĩrũ, Mũembu, Mũgĩkũyũ na Mũikamba, ndĩ iburi-inĩ rĩa kĩndũ gĩtagwo Gema Association, na ndĩgĩtongoragia ndĩkĩrĩ o thĩinĩ wa Ngai, tondũ ndĩkĩrĩ o mwanake wĩtigĩrĩte Ngai, no wega gũkiuga ũguo. Nĩ thengiũ mũno na tũgakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria siasa. Siasa, Tondũ purely nĩ siasa. hena andũ aingĩ mũno mamicĩte. Andũ ta Elizabeth, Elizabeth kwanja Elizabeth arĩ na concern anjĩrĩte na tũigĩte concern ya Elizabeth tũgĩũka kũmĩrehe haha. Akaiga atĩ no twethe mũndũ ũngĩ Kijana Msafi magakorwo marĩ erĩ nĩgetha rĩrĩa aratua kũhũmũka Mũndũ ũngĩ akoya mũro. Ũndũ ũngĩ akoya moro na ngĩmũrĩhe ũrĩa nĩ gũconsider nĩ tũgwetha gĩtungati kĩngĩ kĩama kĩrũmu na nĩ ihinda rĩa kinya no tũgĩkorwo tũkĩrehe rĩakinya haha. rĩ. Ĩĩ, na nĩgetha gĩkorwo gĩgĩka atĩa. Koguo ihoya rĩaku nĩ twarĩiguire na nĩ njũĩ nĩ tũ ihinda rĩa kinya na gĩtungati kĩu kĩoneka, gĩtungati kĩhana o mũhecimiwa no kĩrĩũka haha ũguo. Na mũhecimiwa ngwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ ũrĩa ũthiaga na mbere na kũmathomithia on behalf yao, tondũ nĩ manjindaga aingĩ mũno makĩnjĩra ngwĩre nĩ thengiũ. On behalf yao ngwĩre nĩ thengiũ mũno na makanjĩra ũthiĩ na mbere na gũtungata wĩyũmĩtie. Na nĩgetha twambĩrĩrie rĩ, ndiũĩ kũrĩa wa Mũnyoro mwatũkĩria kĩ, tondũ nĩ mwahorera mũno. Ona tũtirona maũndũ maingĩ activities. Tiga ira tũronire mũcemanio wao. Nĩkĩ gwakira ũguo? Na Kalonzo na Eugene. Gũtikĩrĩte na ũru, na wiki igĩrĩ thiru mũnene witũ nĩ akĩrĩgĩte kwaria na akĩgeria gũkĩhe andũ aitũ briefing ya harĩa maũndũ magĩkinyĩte na maũndũ marĩa megũkorwo makĩrĩgĩrĩra mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩna ĩgũka. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndakĩonekanĩte kamera-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, o ta tiga nĩ akĩrĩ mathiko kũrĩa mwena wa Laikipia, no Nyandarua, I think last week. Na njoke njuge ningĩ nĩ tũrakĩmonire nĩ marakĩrĩte ranji mena mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa, kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria. Na nĩ tũracokire ningĩ ho tũramona makĩnyua cai mena mũtongoria wa Wiper, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka, na mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa. Nĩ marakĩrĩ na ihinda rĩa gũkĩnyua cai, na no mĩario ĩragĩthiĩ na mbere o gũkĩgeria gũkĩrora ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, o kũgeria gũkĩrora ũrĩa mangĩhota kũrehe andũ hamwe, o ũrĩa idea ĩno ya gũkombora bũrũri ĩngĩgacĩra. Ĩyo noyo mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Na nĩ ngũkena mũno atani rĩrĩa nguona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua makĩnyua cai mena mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, o ngamenya andũ aitũ nĩ maracirĩrwo wega. Tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ twĩ nakĩo thaa ici gĩtangĩenyenyeka, twĩna njamba igĩrĩ cia hinya mũno. And actually for the first time thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gema twĩna njamba ya mũndũrũme na njamba ya mũtumia, andũ erĩ matangĩenyenya. Tondũ Wangarĩ wa Karũa ona ũngĩhaica nyũmba igũrũ ndũngĩmwenderia guoya. Nĩekũhaicania nawe. Mũkwambatania, Ona ena mũkwambatania, irinda. mũkwambatania. Na Rigathĩ wa Gachagua ona ũngĩũka na karagita ndũngĩkĩmwenyenyia. Nĩguo. Ũguo njuge twĩ moko-inĩ mega, andũ acio no marathiĩ na mbere na gũcira, no marathiĩ na mbere na gwetha arata, tondũ nĩ twakĩmerire rĩu no nginya tũgĩethe arata, nĩguo tũkĩgerie kũhotomia thabarĩ ya William Ruto ya kũgeria kũrehe 41 42 against 1. One. Tondũ nĩ ndakĩmwĩrire ideally William Ruto ndangĩhota kũhũthĩra any other narrative 2027 gũcinda gĩthurano apart from ya kĩndũ gĩtagwo divisive politics, kũgayũkania andũ on the basis of tribal lines. Noguo nĩguo arakĩgeria gwĩka so that succeed ku isolate the Gema community, ama incite against other communities. That is what William Ruto is trying to do, but he's defeated in Jesus name. Amen. Yes, mheshimiwa rĩ, tũtirĩ twa tuokaga kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Raila, tũtiarĩrĩirie show-inĩ ĩno, na nĩ twakĩonire nĩ akĩgwĩte despite gũtuĩka maũndũ marĩa mothe magĩkĩtwo na kambĩni iria ciothe ciagĩkĩtwo, na despite maũndũ gũtuĩka atĩ nginya ateti nĩ makiumĩte gũkũ bũrũri-inĩ magathiĩ kũrĩa Djibouti marĩ na kĩrĩa gĩa kuga atĩ no nginya gũcinda. Ethiopia. Ethiopia, pole, Ethiopia, ũrĩa wacindire nĩ wa kĩrĩa Nĩ wa Djibouti. Nĩ wa Djibouti, pole. Mahmoud. Ethiopia. Koguo rĩ, ndiũĩ nĩkĩ, what are some of the factors iria ciagĩtũmire Raila Amolo Odinga agĩcindwo, na nĩ tuakĩonete nĩ matirĩ ũndũ tanganja atĩ nĩ egũcinda? Factors nĩ nyingĩ, tondũ ta rĩu kũrĩ andũ marakiuga mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩ-operate under curse, ndangĩcinda gĩtĩ. Could be one factor. Kĩrumi maybe gĩkĩrĩ o muoyo no kĩramũ-chase ndaga succeed gũikarĩra gĩtĩ kĩu. No politically no njuge William Ruto nĩ arathakire siasa njũru mũno of late, na irarehe a negative outcome thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri, tondũ ta rĩu ũngĩũrio, tuonaga ta maraunchĩire nyamũ ĩno ya Raila kũrĩa kwa Museveni, nĩ takuo maraunchire nyamũ ĩno. Campaign. Ĩĩ, na oho gũgacoka gũgatuĩka hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũrĩa wĩtagwo Obasanjo, wĩtagwo Obasanjo. Besigye. Kizza Tiga. Besigye. Tiga Kizza Besigye, he mũthuri ũngĩ wa kũrĩa Nigeria, I think ĩno wĩtagwo Obasanjo. Oh, mũkũrũ. Ũrĩa mũkũrũ. Ũyũ wathurirwo president. Ĩĩ, ũrĩa the retired president ũrĩa wokire kũiguithania Ruto na Raila kũrĩa Mombatha. Mũthuri ũcio nĩ wamwona, mũthuri wa mũkũrũ, he was there rĩrĩa gwagĩtuĩkaga nĩ makĩgeria kũ negotiate nĩguo maandamano magĩthire, Raila akĩheo kanyamũ. That mzee was there, na nĩ mũkũririkana the same time mũndũ ũgwĩtwo Samia Suluhu nĩ gũtuĩkaga nake arĩ much involved thĩinĩ wa those talks, na ũguo na rĩrĩ Raila gũgĩtuĩka nĩ akĩrũgama gĩtĩ kĩa AU rĩ, nĩ twa expectaga mũndũ ũkũmũcagũra e wa mbere nĩ Museveni, mũndũ wa kerĩ ũkamũikĩria kura namba igĩrĩ nĩ mama Samia. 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 Ĩyo twamĩtaraga nĩ sure bet. Yeah, in fact ona kura cia East Africa rĩ, Basing atĩ nginya nĩ neighbors. Ĩĩ, nĩ tũronaga icio nĩ ta assured no anyita i. Unfortunately mũndũ ũgwĩtwo Museveni ndanathura Raila, akĩ abstain. Abstain. Mũndũ ũgwĩtwo Samia ndanathura Raila, and one of the reason kwarĩ atĩ we ndarĩ ahoyo kura. Ndarĩ William Ruto ndarĩ amũ request gũgathura Raila. Ndarĩ auhwo. Ĩ, ndarĩ auhwo. Wabara maũndũ mangĩ rĩ, na gũkĩrĩ na mbara cia Kagame rĩ, wabara maũndũ mangĩ ũkona atĩrĩrĩ, there could be mũndũ ũgwĩtwo Ruto no akorwo nĩ akungĩire Raila wara, agakorwo amũtindĩkaga akĩonanagia te genuine, no yarĩ ngarĩ ĩkehumba rũa rwa ng'ondu. Nĩ acokaga akamũcoka na thutha, akamũbangĩra karata na mapresident maya kuhakikisha gũtirĩ hĩndĩ akangatha namba cia gũtuĩka chairman wa AU. O ta ũrĩa rĩngĩ akungĩirie Kenya wara. Tondũ ta rĩu rĩ, ona tiga nĩ inegene rĩrĩ gũkũ rĩingĩ rĩ, hũĩ hũĩ citarateithia rĩ, aya maragamba gũkũ makagamba makaiga nĩ tũrakenire rĩ, you know that is very stupid, tondũ mũtanamba gũkena gũturuma nĩ tondũ nĩ tũrakenirie agwa ĩ, ambai mwĩyũrie atĩrĩrĩ, na tondũ ti ithuĩ tũraikagia kura rĩ, Tira Na part. tũtiateithia. Na, Taking part. na gũtirĩ mũgĩkũyũ na ũmwe ũrarĩ Addis Ababa gũikia kura rĩ, mambe meyũrie atĩrĩ, matanamba kũgambagamba gũkũ, mambe meyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire agwe haya? Nĩguo agwe ĩ, nĩ ha Mũgĩkũyũ aracangĩire? Ona hatirĩ. Hena handũ Mũgĩkũyũ aracangĩire? Ndikuona. Ona nĩo matũraga atĩrĩrĩ, ona mũtinde mũkĩgamba gũkũ mũkiuga Raila ndagacagũrwo AU rĩ, kura cigaikio nĩ ma president, na inyuĩ mũtigeka atĩa? Mũtigaikia. Ũguo mahoya manyu is as equal as irrelevant, tondũ nĩ kura cigeka atĩa? Cigatarwo. Ũguo kĩũria kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩyũria mũno, if ODM, andũ a ODM korwo nĩ marĩ hakiri, matige gwĩtua ng'ombe, tondũ maita maingĩ mendaga gwĩtua ng'ombe makaga kũreason rĩ, korwo nĩ andũ critical thinkers, korwo nĩ andũ smart ũguo mendaga gwĩtua rĩ, thaa ici mabatiĩ gũkorwo me metha-inĩ makĩonania atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Museveni ndagathure Raila? Nĩkĩ gĩatũmire Samia, na nĩ jirani, ndagathure Raila? Nũ ũyũ wacokaga haha akauruga na William Ruto nĩ atũhenagia na agatwĩra mũndũ ũyũ andũ othe nĩ abangĩte nao, nĩ aria nao, na nĩ twacua kura ciao? Ũguo nĩguo mabatiĩ gũkorwo. By the time mambĩtie gũka gũtũgambĩra gũkũ, magĩtũmenaga, magĩtugagĩrĩria, makiugaga nĩ makaribĩnjia anga ndũrĩ, mambe mabatiĩ kwamba kwĩyũria nĩ karata karĩkũ gaka mũndũ ũgwĩtwo Raila aramathakĩire, tondũ ndaigua makĩarania makaiga atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru anga nĩwe ũrathire, anga arambia kũhũra thimũ kũ, anga arambia gwĩka. Uhuru is a retired president. Uhuru ndaikagia kura. Uhuru ona gũtirĩ mũthenya ona ũmwe arĩ involved na maũndũ macio ma AU ma Raila, even a single day. Ona ndamũwishire well, ndamũ-congratulate-ire, ndamũteithirie gũ campaign. Taririe ndeto ĩyo. Ndarĩ aria ndeto ĩyo every anywhere. Adecidire gũ keep off maũndũ macio ma AU. Rĩu ũcoka kũmũigĩrĩra rĩ, na we mwenyewe rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ anageria gũtindĩka mama Amina Amina Mohamed. Mohamed na akĩgwa. Ĩtiguo? So njĩre hinga ici cia Raila atĩrĩrĩ, marageria gũtindĩka kũrehe mbara, kũhũrithanio na Uhuru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ kamũndũ gaka gegwĩtwo Ruto rĩ, gatwara mbũri kũrĩa Isabeli rĩ, ngwĩciria ndamũkĩrirwo ũrĩa eciragia gũgũthiĩ, tondũ ngwĩciria akiri ciamwĩraga atĩrĩ, atwara mbũri mageithana na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, ndũgũ nĩ yacoka na mĩrango ya kĩrĩma nĩ yahingũ nĩ yahingũka. Atwara mbũri rĩ, gũtiathire ũguo. In fact, ona nĩ ta akĩona gwathire vice versa, tondũ atwara mbũri thutha wa wiki 3, mweri ũmwe, Uhuru nĩ eyumĩrĩtie na akera Gen Z tigai gũkoma indo cianyu cikĩiywo. Ndikanwanyita na mĩario ĩyo ĩkoneka ta yaturie mũndũ ũgwĩtwo William Ruto mũno na andũ ake. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, he kandi ĩrathakwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ya kũhũrithania Jaruo na Uhuru wa Kenyatta. No rĩu rĩ, araruta wĩra wa tũhũ kũgeria kũhũrithania Uhuru na andũ acio. Rĩu we nĩ mathaa maku ũrate, ĩyo nĩ mbara atahota gũ succeed, no arageria gwĩka ũguo tondũ fear yake nene nĩ atĩ coalition ĩrĩa ĩrathondekwo bũrũri-inĩ ya gũkang'ethana na William Ruto 2027, ĩrĩa ĩkamũinũkia rĩ, coalition ĩyo mũnene wayo kana the brain child nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nĩwe unifying factor ya andũ aya othe a Rigathi, ya Eugene, ya Kalonzo wa Matiang'i and the rest. Nĩkĩo arageria kũhũrithania Jaruo na Uhuru, nĩguo Uhuru ndakahote kũgucia Raila. No arakĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, ona mbara ĩno ithuĩ hatirĩ andũ tũrabatara. Ndaugire ũguo, hatirĩ andũ tũrabatara mũndũ ũtũ Raila. Already ithuĩ nĩ tũkahingĩte. Aroka nĩ sawa, aroaga gũka nĩ tũkahingĩte, ithuĩ twĩ sawa. Araigua nĩ ekũrũgama, hatirĩ ithabu itũ agathũkia. Arauga gũsupport Kasũngũ, gũtirĩ ithabu itũ ageka atĩa agathũkia, tondũ Raila atuĩkaga Raila hĩndĩ ĩrĩa ena Ikamba na ena Gĩthii na ena Western. Thaa ici ndarĩ na Ikamba, ndarĩ na Jaruo, ndarĩ na Gĩthii na ndarĩ na andũ a Western. Ena Jaruo theri nĩkuo nĩkuo angĩgĩthiĩ kweri, ti kũndũ angĩgĩthiĩ. Matigũkĩnyitana na Kalenjin. Na ndama ici nĩ twacionete, by the way, hĩndĩ Gen Z yaumĩririe ĩkĩhana ta yarehe siasa citarĩ cia ũkabira rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa maigaga we are partyless, we are tribeless and all that, Ruto akĩona gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio gĩa kũnyinũkia na ngainũkia nĩ gaicũ na gaicũkũrũ. Ona ũguo rĩ, aracokire boardroom, arageria rĩu kũrehe kandi ya ũkabira, na ndamwĩrire ũguo mĩeri ta 3 mĩthiru. Arageria rĩu kũrehe kandi ya ũkabira, abange siasa na ũkabira, one kana nĩ ekũhonokera hau ũguo ehithanie na ũkabira. Rĩu ĩno ĩ athiĩ ũguo ĩ, na ithuĩ gũtũkora kuo nona rĩu oka na ũkabira, rĩu oka tũkinyĩte mbere. Ithe matiatwĩtire tribal, ithe matiaugire Rigathĩ wa Gachagua nĩ tribal. Rĩu nĩ mekire wega kũmwĩta ũguo, tondũ rĩu kandi na ũkabira William Ruto enda kũrehe rĩ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu kau kabuku rĩu nĩ ithuĩ tũkandĩkĩte. Rĩu kau kabira tũĩ gwabanga ĩ, na tũgabangĩte, tondũ rĩu twambire kuga rĩu rĩ, njũkũ ciambe icoke mwatũ, bantu ciothe ambai mũcokera mũ bai mũcokera mũciĩ. Twacokia bantu, tũracokiria twacokirie Ikamba, Gĩthii, Baruya na Gĩkũyũ na Gema. Wanyita, tũratigirie ũnja. Twatigirie kura itagĩkinya ona mirioni 3. Na rĩu mheshimiwa rĩ, nĩ tuona rĩu after Raila kũgwa, rĩu nĩ agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na andũ ake marauga no nginya Raila etherwo handũ agũikara thirikari-inĩ, na gĩtĩ kĩrĩa ara propose oe nĩ gĩa prime minister. Hihi process ya gũtuĩka atĩ nĩ twakĩgĩa na prime minister na nĩ tũkĩrĩ na deputy president rĩ, ĩgũgĩthiĩ atĩa hau? Gũtingĩka atĩ gĩtĩ gĩa prime minister rĩ, gũtingĩhotekeka, tondũ gũtingĩgĩa na gĩtĩ gĩa prime minister ota unless twambire gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo referendum. Na gũthiĩ referendum nĩ kuga atĩrĩrĩ, the NADCO report ĩrĩa yathondekirwo last year na last year but one rĩ, ĩthiĩ ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo implementation kũrĩa bunge and then referendum, nĩguo gĩtĩ gĩa prime minister gĩthondekwo through kĩrĩ through watho ũcio. Gĩathondekwo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩngĩikarĩrwo. No nakĩo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto erĩndĩ kũ implement NADCO report ĩrĩa ĩgũtũma tũthiĩ referendum, na thaa ici ndarenda kũigua handũ ekũgera mũingĩ-inĩ, tondũ angiuga nĩ twathiĩ referendum nĩguo tũkirĩte gĩtĩ kĩu gĩa prime minister rĩ, wĩna ma akenya no maikie kura? Kenya. Nĩ hinya. Ndigwĩciria no ma no No agwe no menye tũngĩthiĩ referendum thaa ici before 2027, Ruto aruzi ĩyo ĩngĩkorwo ĩ mock. Nĩguo ũrĩa twĩkaga mock before Mock exam. Before mwĩke KCSE kana KCPE, nĩ mwambaga gwĩka pre exam. In fact, ona mũkĩragwo atĩrĩrĩ, mũkũrĩa ũgũ perform rĩ, wĩragwo Gũtiganaga. Citiganaga ĩtiguo nĩguo tweragwo. Rĩu thaa ici tũngĩgeria twĩke referendum thaa ici, ũmenye ĩngĩkorwo hana tarĩ mock. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩng'ang'a against tũgũithie referendum, William Ruto aruzi, nĩ twamũne assurance 2027 we ambia gũpaki indo rĩu, nake ndangĩka atĩa. And that is one of the reason why akoretwo akĩdeal the IEBC commissioners nĩguo gũtigekwo by election, tondũ by election iria cikoretwo cibatiĩ gwĩkwo ũmũthĩ bũrũri-inĩ korwo no ciĩkwo rĩ, angĩruzi ite ciothe. Ciothe. Na ngũrie, waiga atĩ nĩ kũrabatara referendum, kaĩ Mudavadi akwe kĩ? Mudavadi ndakwe? Mudavadi ndakoragwo To ta prime prime minister. Minister. Aca, ndakoragwo prime minister. President ahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo executive order, of which no ĩcharĩnjwo igoti-inĩ, nĩ ũndũ wa gũkirĩte gĩtĩ kĩu, nĩ kĩndũ kĩngĩcharĩnjwo igoti-inĩ. Ekire atĩ ahũthĩrire executive order, agĩtua Mudavadi kĩrĩa waziri. Amũtua waziri rĩ, na akĩmũne ministry ĩmwe rĩ, agĩcoka akĩmuonia rĩu we wĩna mbaji ĩngĩ, ndũrĩ minister wa kawaida, no rĩu we wĩ minister in charge wa maminista marĩkũ? Marĩa mangĩ. Marĩa mangĩ nĩkĩo amwĩtire prime cabinet secretary, not prime minister. Cabinet secretary ti minister? Cabinet secretary rĩ? Cabinet secretary rĩ, CS. CS nĩ minister. Akĩrĩ minister. Nĩ minister no Koguo no ta prime minister. No nĩ harĩ tofauti ya prime cabinet secretary na prime minister, tondũ maita maingĩ ona ũngĩrora gĩtĩ kĩa ma prime minister rĩ, mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ rĩ, prime minister nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ very powerful, na maita maingĩ ona ndakoragwo e appointee direct wa president. Kĩrĩa gĩtũmaga akinye to a point of gũtuĩka prime minister nĩ through mũtaratara wa gĩthurano, whereby mũndũ ũcio na kĩama gĩake, kana he kĩama kĩrĩa imĩte thĩinĩ wakĩo, kĩama kĩu nĩ kĩagĩa na majority kũrĩa bunge, kĩama kĩu nĩkĩo kĩagĩo na andũ aingĩ, athire rĩtwa rĩake rĩaheanwo kũrĩa bunge na andũ othe marĩhĩtũkia. Ũguo ti president ũkagĩra kĩroko aka appoint Kamau kana Njeri kana Akinyi kana Atieno, nĩ wanyita? Ũguo there is a difference between a prime cabinet secretary Mudavadi na ũrĩa rĩu ici Raila angĩtua kũrehwo thirikari-inĩ eta prime minister. Na ũririkane ta rĩu thirikari-inĩ ya Gĩbakĩ ona tũtiakĩrĩ na watho ta ũcio, no prime minister, ũmenye thirikari magayanĩte maita merĩ. Maiganĩte nuthu nuthu. In fact, Kalonzo ona nĩwe ũtarĩ powerful thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Kalonzo ona nĩwe ũtarĩ powerful, tondũ thirikari yakĩrĩ ya Raila, maoperataga ta they were the main ta co-presidents, Raila na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Ũguo rĩtana rĩa Raila kũneo gĩtĩ kĩu no haritũ mũno, tondũ nĩ hegũbatara tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo referendum. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto no etĩkĩre thaa ici tũthiĩ irebe-inĩ? Ngwĩciria. Na ngũrie, he nĩ he rĩu ona ũtekũrora rĩngĩ mũndũ, either kana nĩ mũndũ kana nũ ũngĩtuĩka prime minister rĩ, hena bata mũnene mũno wa Kenya gũkoragwo na prime minister? Ndirona bata, ndirona bata, tondũ twĩna president na mũnini wake, na twĩna ma minister, na twĩna ma PS, na twĩna mũnene wa watho. Ndirona korwo twĩna loophole rĩ, ĩhe ũndũ ũkomete, kana tuge thĩinĩ wa executive branch of government ĩkorwo nĩ yunĩkĩte gĩtugĩ kĩmwe, ĩroneka ta inamĩte kaũndũ rĩ, no tu identify hena vacuum atĩ handũ hau nĩ habatara kũrũgamwo mũndũ na nĩo gĩtĩ gĩa prime minister bũrũri ũrũngare. No rĩu thaa ici twarora executive rĩ, hatirĩ handũ yunĩkĩte. Nĩ wĩra maremetwo nĩ kũruta, but as it is now, it is well complete. Hatirĩ handũ hena loophole. Ũguo gũtirĩ mũkenya thaa ici ũrathĩnĩka nĩ tondũ atĩ Kenya ndĩna prime minister. Gũtirĩ kĩndũ tũraga twĩ ta bũrũri nĩ tondũ atĩ gũtirĩ na prime minister. Nĩ mĩkora ĩrĩa twathurire ĩtarenda kũruta wĩra, ĩrenda o kũiya. So ndikuona ta tũgũbatara gĩtĩ kĩa prime minister, ndirona ta tũgũbatara. Tũtarĩ tũrauma kũrĩa kĩrĩa biũ, kũrĩa Addis Ababa biũ rĩ, na nĩ hakĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩa mũmbunge wa kũrĩa Juja na nĩ ateng'eretio mũno akiuga nĩ gĩakĩhũthĩkire. Hihi ũrona thirikari ĩrateng'eria mũmbunge wa Juja Koimbũri nĩkĩ? Nĩ maheni aririe kana nĩ maririe? Aririe ma, na kĩrĩa gĩatũma njuge aririe ma ĩ, ingĩkwĩra cati ĩno wĩkĩrĩte nĩ ndune ĩ, akorwo ti ndune ĩ, we ndũkĩnjĩre nĩ ya karere kũ mbarethire ĩtiguo. Niĩ na woni wakwa ĩ, ndĩrona nĩ wĩkĩrĩte nguo, na ndarora na maitho makwa rĩ, ngona nĩ ndu Nĩ ndune. Nĩ ndune. Handũ ha cira mũingĩ rĩ, we tondũ nĩwe ũkĩkĩrĩte ĩ mwĩrĩ waku ĩ, na we nĩwe wakĩgũrire ĩ, ndũnjĩre nĩ ya mburaki kana nĩ ya kirimu, ũclarify. So mũmbunge wa Juja araigire atĩrĩrĩ, kwahũthĩrirwo birioni anga 13, anga birioni 20, anga birioni cigana Gwĩka campaign. Ĩyo campaign ya kũrĩa EU, of which nĩ ũhoro wa ma. Campaign yekirwo na ndĩekirwo na kanua gatheri, yekagwo na mbeca cia Kenya. Na nginya kũhakana gwa Na nginya kũhakana na andũ na waganu wothe warutirwo. Angĩkorwo nĩ mũraigua biũ biũ nĩ araririe arahenania ĩ, mũtiumĩre kamera-inĩ ĩgũtirĩ na mwaria wa thirikari, mũthũngũ warũirwo ũgwĩtwo Mwaura kana mũndũ ũgwĩtwo Hussein, matiumĩre ĩ magĩ clarify, makiuge ĩhĩ, ti birioni 20 tũrahũrĩria 6, ĩ ti birioni 10 ĩ twahũthĩria 2, mũ clarify. Handũ ha No kũnyita mũndũ. ĩ handũ ha kũnyita mũndũ, no mũtingĩnyita mũndũ atĩ tondũ nĩ aria na athurĩtwo kwaria. Kaimbũri athurĩtwo kwaria, arĩhagwo mirioni 1 kwaria na conversate ũrĩa William Ruto areka. Ndikanwanyita ũcio nĩguo wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta wa gũkorwo akiuga thirikari ĩreka ABCD, na we na kũringana na research yake na mawoni make rĩ, araugire kĩrĩa aronire kĩrahũthĩki kĩrahũthĩkire. Ĩ, mathabu If marĩa anybody with a contrary opinion, come out, tell the Kenyans. No rĩu rĩ, ĩno nĩ thirikari ya mĩici, mĩkora, cowards. Handũ ha gwĩka ũguo, marathiĩ kũmũnyita, magathiĩ kũmũthitanga atĩ ena certificate anga ya 1994, anga fake. Kaĩ thaa ici Kaimbũri kaciarwo ũmũthĩ ĩndarĩ kuo thirikari ĩrĩa ĩngĩ? Nathurĩtwo kwanja maita Ĩndĩ athurĩtwo maita merĩ, aregete kũnyitwo hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Ĩthi matiĩka campaign na William Ruto Ruto akĩũrũragio nĩ Kaimbũri gũkũ Juja. Aregete kũmũnyita hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Tondũ nĩamenya okorwo arĩ na certificate ona gũkorwo atuĩka nĩ fake, nĩ ya 1994. Mĩaka ĩyo yothe aregete kũnyitwo nĩkĩ? Kaĩ anyitwo aiga kũrahũthĩrirwo birioni 13? Nĩ ndĩ- Kamanyita na rĩu haha nĩho rĩu tũhĩtagia, tondũ ona gũtirĩ hĩndĩ tũkamenya thirikari ĩgĩka kĩhoto, tondũ wa rĩrĩ, kuma 94 rĩ, mararĩ na mĩaka 30 nginya ũmũthĩ ya kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Kaimbũri angĩkorwo nĩ agĩkire mahĩtia macio. Ona ndangĩathurirwo. Ona ndangĩathurirwo in the first place. Aya kũratuĩka one of the accusation nĩ oire certificate fake, agĩtwarĩra, agĩtwara kũrĩa kwa ACC ya form 4. Ĩtiguo ACC matwarĩrwo certificate ya form 4 fake rĩ, tondũ Kaimbũri ambirie kũrũgama gĩtĩ 2013, for information, 12 years ago. Ĩtiguo na ndũngĩrũgama gĩtĩ ũtaverifyĩtwo nĩ ACC. Ĩtiguo maratathi kuma rĩrĩa ambirie gũtwara kwa ACC rĩ, ũmũthĩ nĩguo mamũnyita. Nĩ hĩndĩ matuĩka fake. Nĩ hĩndĩ matuĩka fake. So ĩno nĩ thirikari ya mĩkora, thirikari ya wakora. No ngwĩciria hau wa Koimbũri nona nginya nowe wakiugĩte mbeca iria mbunge makĩrĩhagwo kũrĩa. Noyo ĩ noyo wakiugĩte mbeca iria makĩrĩhĩtwo kũrĩa mbunge. Koguo nĩ akoretwo akiumbũrania maũndũ maingĩ mũno. Ĩ, na nani ngiuga Na rĩu araguoyohio nĩguo atige kwaria. Araguoyohio nĩguo atige kwaria, no nĩ ũru mũno, tondũ kũu nĩ kuma andũ a Juja kĩhoto kĩao, tondũ mamũthurire tondũ ena kanua ga kũmaragĩrĩria nena ũcamba wa kũhotaga kuga ũhoro wa ma. Nĩkĩo andũ a Juja mamũthurire. Rĩu angĩkorwo mũrathiĩ kũguoyohia mũmbunge wene wacagũrirwo nĩ andũ makamaragĩrĩrie rĩ, mũramũguoyohia ti Koimbũri, mũraguoyohia nĩ andũ a Juja, mũratumia tũnua. Na njĩra Kĩmani wa Icũng'wa, njĩra Kĩmani wa Icũng'wa, njaguti ĩyo ya William Ruto, tondũ nĩwe ũrabanga maũndũ maya mothe ma ũrĩa Kaimbũri ekũnyitwo na ũrĩa kwagagio. Njĩrwo Kĩmani wa Icũng'wa, thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe, thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe. Your days are numbered. He mũthenya ũgokĩra ũtarĩ kĩraũni, na maũndũ marĩa mothe ũreka no magagũcoka, no magakuma thutha. Ĩni. Na niĩ ngiuga otawe, angĩkorwo nĩ ma figure ta rĩu nayo ya parliament, mbeca iria marĩha, angĩkorwo nĩ ma figure ĩyo nĩ mũrona tiyo rĩ, hatirĩ hotaga kũmũnyita. Nĩ mwĩre akenya ma tondũ akenya nĩwona marakĩenda kũmenya tondũ nĩwona nĩ mbeca ciao na ta rĩu bũrũri nĩ ũragĩtuĩka atĩ wĩ ICU gũtirĩ na mbeca. Wĩ ICU na nĩũronire riboti ĩrĩa imire kũrakombagwo milioni 500 ma 70 every day Yo. Between mweri wa kerĩ na December last year. Mbeca itamenyeka kũrĩa irathiĩ na itamenyeka kũrĩa irĩ. Na rĩu nona hena finance bill ĩngĩ ũratuĩka State House nĩongererwo 3 3 point something billion. Nĩ thirikari nĩ 4. Kwallocate nĩ 4 point kĩndũ. State House nĩyarokĩtĩrwo na obici cia mũndũ kĩngĩ ta deputy president. Nĩ irongereirwo 5 billion. 5 billion na State House irakoretwo ya renovatwo. Yarinovatwo na bilioni anga Na cigana. ciana finance bill ya last year na no akĩona ningĩ kũrĩ na andũ ta arĩa ta vice president nĩrona nĩ arokĩtĩirwo onokorwo ndagwetetwo rĩtwa no tũkĩũĩ vice president rĩngĩ nĩ Kalonzo Musyoka nĩ arokĩtĩirwo milioni 25 ũrĩa wakĩrĩ prime minister Raila Odinga nĩ akĩrokĩtĩirwo milioni ingĩ 20 kũrerwo gũtirĩ na mbeca mbeca ici gũcoka ciume kũ. Kĩrĩa yarokĩtio 4.8 billion State House. State House na icio na hena ingĩ rĩu cia obici ya Kindiki. Na rĩu ona kwĩtia mũno kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩu nginya thirikari nĩ ĩraokire na ĩrauga nĩ ma SHA ĩna mathĩna o nĩo maraugire. Thirikari rĩu nĩyo ĩraugire atĩ SHA rĩu ĩna mathĩna nĩmetĩkĩrĩte. Rĩu na tume ha SHA rĩu haha hangĩ ha nyũmba tũtũraga twaragia minister ũyũ wa kũrĩa Kandara hakuhĩ na gwitũ ũgĩtwo Alice Wahome ũhoro wa nyũmba wa affordable housing TV-inĩ aroririo na nĩwamenya rĩu nĩarerire Kenya ma tondũ nĩguo ona nĩguo Mũheci akiugĩte na nĩguo kũrĩ atĩ mbeca ici mũrutaga rĩ ici nĩ cia gũteithia thirikari gwaka no nyũmba icio ti atĩ ciarĩka atĩ nĩ kũheo ũkaheo nyũmba icio nĩ kũgũra ũkagũra nĩ kwenderio. Nĩ araririe mabainarĩ na mũtumia ũcio ndiũĩ nĩkĩĩ kĩratũma ende gũtuĩka thata ya bũrũri na nĩ egũtuĩka thata ya bũrũri ĩĩ nĩ egũtuĩka thata ya bũrũri kũringana na cira kau agerete rĩ tondũ rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ to be honest na nĩ wega ndĩrenda William Ruto acokie kĩũria gĩkĩ. Akenya nĩ wamarenga igoti mbeca icio ciake nyũmba haya harĩa nyũmba ĩyo ĩrakwo ĩ nĩ mũgũnda wa thirikari ũguo nĩ mũgũnda wa mũingĩ woka wera gavana so and so nĩ tũrenda mũgũnda eka 5 kũu gwaku tũrenda mũgũnda eka 10 gavana agasubmit mũgũnda akeheana nĩ tondũ county government nĩyo custodian ya mĩgũnda ya mũingĩ aheana mũgũnda rĩ nake Wanjikũ nĩ ahengera Ruto mbeca cia gwaka nyũmba nyũmba icio ciakwo rĩ he mbia cia Ruto Hatirĩ mbeca cia mũndũ hatirĩ mbeca cia mũndũ tiguo nyũmba icio ciakwo rĩ mwacoka mwetha mũndũ wa kwendia nyũmba icio Akenya mambie kwenderio nyũmba icio ĩmwe kwa ĩmwe menderio nyũmba icio ĩmwe kwa ĩmwe rĩ mbeca ici maragũra nacio nyũmba ici rĩ thirikari mwaciamũkĩra rĩ mũratwara kũ cigũtwarwo kũ ndikanwanyita tondũ kĩũria kĩrĩa William Ruto abatiĩ gũtũcokeria nĩ atĩrĩrĩ nyũmba ici rĩ igoti rĩrĩ Akenya mararengwo rĩa gwaka nyũmba rĩtirora tondũ rĩraka nyũmba na ikendio ũguo mbeca cigacoka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Akenya mangĩgakorwo marutĩte bilioni 500 rĩ mwaka ũmwe cia gwaka nyũmba rĩ nyũmba icio ũgĩciendia rĩ nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩna bilioni makĩria ya 500 tondũ biacara nĩ ya gũthondeka baida. Program ĩno ĩrarana tarĩ biacara they are making profit that is my concern ĩtiguo waneo bilioni 500 ũthondeke nyũmba hatirĩ mũgũnda wagũra tondũ we mũgũnda wa mũingĩ nyũmba ici warĩkia gwaka rĩ nĩ waciendia mbeca icio ũratwara kũ kĩu nĩ kĩũria gĩtarĩ gĩacokio na ndĩrenda njuge ndorete kamera kĩu nĩ kĩũria Akenya matarĩ macokerio nginya ũmũthĩ na negotiation ĩyo matiendaga ĩyo discussion matimĩendaga mũno tondũ kĩu nĩ kaũndũ twahithirwo kuma day one tondũ twabatiĩ kwĩrwo nĩ mwarenga Kenya igoti nĩ mwoya mũgũnda wa mũingĩ mwake nyũmba mũcoke mũciendie mwaciendia mbeca icio rĩ cithiaga kũ kĩu tũtirĩ twacokerio kĩu tũtirĩ twerwo na Alice Wahome akorwo ndũrĩ thata ya bũrũri ũtũcokerie kĩũria kĩu ũmũthĩ mwendia nyũmba icio rĩ mbeca icio mũcokaga mũgatwara kũ tondũ mũtiraka na mbia cianyu mũraka na igoti rĩa Kenya nĩ wega mũtwĩre kũrĩa mbeca icio icokaga igeka atĩa igathiĩ kĩu tũtirĩ twacokerio kĩu ũyũ nĩ ũici ũyũ nani ingiuga ũyũ nĩ ũici wa ĩmwe kwa ĩmwe kũringana na ũguo Alice Wahome araigire tondũ nĩwona nyũmba ĩno ta rĩu ngũrie DPP nyũmba ĩno nĩwe waka na mbeca ciaku ndaka na mbeca ciakwa ĩni na yakwa mũgũnda-inĩ gwaku ndarĩkia rĩ njoke rĩu ningĩ ndĩmĩgũre nyenderio na ngĩikara nyũmba-inĩ o ĩno ngũrĩte rĩ no ndĩraruta mbeca cia gwaka nyũmba ĩngĩ nyũmba ĩngĩ no ũratinio rĩngĩ no ũraka rĩngĩ ũguo hau ũratinio mbeca maita matatũ ona he ũcio nĩ ũkora we ĩmwe kwa ĩmwe haha by the Mũndũ kene ta Alice Wahome nĩaronanirie nyũmba faina nyũmba kĩrĩa affordable housing nĩ ũici wa ĩmwe kwa ĩmwe na Na arĩ korwo na kũra- kũhe kĩndũ magĩrĩirwo kũrũrũnganĩra nĩ nyũmba Na icio. mundu wothe mwandike, mundu wothe mwandike mucara ona ũngĩkaga gĩtũmi kĩngĩ gĩa ũkaimĩra winũkie William Ruto nĩ tondũ wa gũkũrenga mbeca agake nyũmba acoke akwenderie nyũmba Akwenderie icio, nyũmba ĩyo. mbeca icio oekĩre mũhuko makare na andũ ake, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũkamũinũkia. Na angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrĩ mũndũ wanyu out of the extended family, angĩkorwo family yanyu ya andũ 200, okorwo ta rĩu gwitũ gwĩtagwo kwa mbarĩ ya mbũrũ, gwitũ gwitũ kwa mbarĩ ya mbũrũ rĩ, kwĩna andũ aigana ũna mandĩkĩtwo mena payslip. Nĩ tondũ wao family itũ yothe ya mbarĩ ya mbũrũ kũrĩa marĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkainũkia William Ruto, tondũ nĩ ararenga ciana citũ mbeca ĩmwe kwa ĩmwe. Ndikana mwathikĩria a Kenya, angĩkorwo wĩ hau nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo patriotism na nĩ tondũ wa kwenda gwĩkombora twĩ ta bũrũri, ona ũngĩkaga gĩtũmi kĩngĩ gĩgatũma wĩingate William Ruto, ũkaririkana he cousin yaku kana brother yaku kana he mũthuri wa sister yaku kana he mũndũ wanyu ũrengagwo mũcara mũcara wake illegally nĩ thirikari ya William Ruto, ũkokĩra tene ũmũinũkie na ũmobilize andũ nĩ tondũ wa kaũndũ kau. Na Alice Wahome, akorwo ndũrĩ thate ya bũrũri, ũtũcokerie kĩũria kĩu, mwendia nyũmba mbeca icio mũratwara kũ? Ũratwara kũ? You want to know? Kĩu matingĩcokia kĩu, ona mũngĩrara mũkĩũria kĩu matingĩcokia. Na ndĩrakwĩra ũyũ bũrũri ma na harĩa twerekeirio ta rĩu no okorwo hena ũndũ ũrandurire, ona kaba ngĩrakirire, ona kaba ngĩroririo athiĩ ũrĩa andũ amahenie. Aronekire mũndũ very stupid. Ĩ? Ta njĩra ũgũka kwĩra andũ mbeca ici mũraruta ti cia ti atĩ nĩ cia kũgũra nyũmba, Nĩ cia gwakĩrwo. Na ũrarengwo kĩa hinya. Ti kũrio ũrorio. Ti kũrio ũrorio, irarengerwo mita-inĩ. Na wakĩrwo nyũmba ĩyo waka we na mbeca ciaku ũke wenderio wenderio out of mbeca iria ũraiywo. Of mbeca iria ũrarengwo, na ona wĩ kũu ũikarĩte kũu No no ũrarengwo cia gwaka nyũmba ĩngĩ. Na ndĩrakonirie payslip haha, mũndũ ararengwo 1455 Ta njĩra mbeca icio ciothe o mweri. Ĩ? Every month. Ĩno thirikari nĩ Kaĩ Kenya kwandĩkwo ĩ Ĩ? karĩ mehia kana karĩ favor? Is it a favor to be in employment employed. sector? It's not a favor. Ndũrĩhagwo mũcara ũcio, ũrĩhagwo ti kũneo neagwo. Nĩ wĩra. Kũneo, nĩ Ti wĩra kũneo, nĩ ũrutĩte. wĩra ũkoragwo ũrutĩte. Nĩ ta ũrĩa niĩ ndĩ gwakwa ndendia kĩndũ ngaheo mbeca nĩ customer kana nĩ client, ngamwenderia kĩndũ nake akane mbeca. The same way ũrutagĩra mũndũ wĩra, either nĩ thirikari kana nĩ kambuni, ũkamahe thakame yaku thikũ 30, nao magacoka mageka atĩa? Magũ compensate mũcara. It is not a favor, tondũ ũrĩa William Ruto ararenga andũ aya mandĩkĩtwo mĩcara, ũrĩa aramarenga mbia rĩ, nĩ ta Kenya gũkorwo wandĩkĩtwo. Tondũ na ũngĩthikĩrĩria ũrĩa agambaga gũkũ akiuga atĩ nyinyi mko na mshahara, nyinyi mko na payslip, kwa nini hamtaki wenye hawana wapate? Ũrĩa ũrera atĩ mena payslip, mũndũ arĩhwo 20,000, 30,000, we ũrarĩhwo mirioni 80. I think twĩ ta bũrũri nĩ tũkwenda twĩyũria ciũria imwe nyingĩ mũno. Na rĩu hau ũrĩa wĩna payslip, ũrĩa ũtarĩ apate rĩ, tũgapata atĩa Haya. ithuĩ ũtakorwo payslip? Ũgũgĩpata atĩa na ndũkĩrĩ mbeca cia kũgũra nyũmba ĩyo? Na gũtirĩ mũndũ, ti atĩ mũndũ tondũ ena payslip nĩ egũkũhe mbeca. Ĩ, by the way. Na igoti rĩu nĩ very discriminative, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ na payslip no ararengwo. Andũ arĩa twĩ informal sector ta ithuĩ rĩ, tũtirarengwo igoti rĩu. Yarengwo. Hau hena wĩiganania? Hatirĩ ũiganania. Hau hatirĩ na wĩiganania. Hena Akenya amwe mararengwo igoti na Akenya amwe matirarengwo. Hatirĩ na wĩiganania. Ũguo igoti rĩu rĩbatiĩ gũ-scrabble. Tũngĩrũmĩrĩra watho, igoti rĩu rĩtibatiĩ gũkorwo rĩho. No ngũrie mheshimiwa rĩ, ground rĩu thaa ici ngĩrora rĩ, nĩ te shiftĩte mũno na andũ aingĩ twekĩra video kũrĩa, nginya ta rĩu ta iria twekĩrire Sunday, andũ aingĩ mũno nĩ maratũruma mũno magĩtwĩra kumi bila break. Nĩkĩ ningĩ andũ makĩhana ta magĩtĩkĩra Ruto gĩthemba kĩu? Nĩ ũgũ wa meciria, na ndaiga nĩ ũgũ wa meciria tondũ wa rĩrĩ, ndaiguire ambunge agima, athuri na atumia mena mĩaka 50, athuri ngĩta mami na baba mena mĩaka mĩingĩ mũno, makĩrũgagũra kũrĩa mbunge hakuhĩ thirua rĩcigwe, makiuga atĩrĩrĩ, "Tutachagua William Ruto so that we punish you." Na nĩ ambunge. Nwanyita ndakwa ũhoro wa mũthuri wa mĩaka 60, mũndũ ingĩta baba, kana mũtumia wa mĩaka 60, mũndũ ingĩta mami, ena that kind of a reasoning atĩ egũthura atĩ Ruto rĩa kerĩ nĩguo mũtumia wĩ kũrĩa ũrendagia nyanya ũrakenie tondũ ira nĩagũa rĩ, atĩ rĩu mũtumia ũcio afeel. So you can imagine, okorwo ũcio nĩ mũmbunge wa reason ũguo ĩ, ĩ constituency yake ĩ andũ arĩa mamũcagũrire kũrĩa Gĩthumo, constituency yake rĩ, ĩ andũ acio reasoning yao ĩhana atĩa? Ndikanwanyita. So nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũgũ wa meciria. Mũndũ wothe ũratũhũra rĩ, Na ũraigua tũkĩaria ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, tũgĩkristo thirikari ya William Ruto rĩ, meciria make mena gathĩna. Na ambunge acio na matingĩtũmakia. Maigua nĩ magathura William Ruto nĩguo matũpanici rĩ, nĩo me kũu. Ithuĩ tũgaikia kura citũ kũringana na mwena wakorwo tũkĩenda ũtũteithie. Na no wega tũmere ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu. Tũtiaikirie William Ruto kura 2022 atĩ nĩguo tũpanici mũndũ. Gũtirĩ mũndũ twapanishaga. Niĩ nĩ mũĩ mũndũ ũcio nĩ athiũrũkire gũkũ agĩtũhenagia na manifesto. Na korwo no mwĩtĩkĩre kwaria ma, gũtirĩ presidential candidate wa championire manifesto yake Ta Ruto. Ta Ruto. Gũtirĩ mũndũ warĩ na maheni mena Na cama. Gũtirĩ mũndũ wena maheni mena cama. In fact, ona ndirĩ ndaigua manifesto ira make sense ta ya ta Ruto. Twathiũrũkire gũkũ Mount Kenya na tũgĩcoka tũgĩthiũrũka tũgĩka indo ciĩtagwo economic forum, county economic forums. All the 47 counties. Tukĩgeragia kuoya mawoni ũrĩa tũngĩka economy ya Kenya ĩtuĩke revived. Mau nĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa manifesto ya William Ruto. Ũguo tũkĩmũthuura, tũtiamũthuurire nĩ tondũ wa William, tondũ nĩ tondũ wa we nĩ William Ruto ta mũndũ kĩũmbe. Na tũtiamũthuurire nĩ gũkĩga. Twagũraga manifesto yake tondũ nĩ tuonaga ta ĩngĩteithia bũrũri. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩka maũndũ marĩa watwĩrĩire, bũrũri ũyũ no wagĩre mũno. No wĩkaga contrary to what you promised to us. Wĩkaga contrary to what your manifesto was stating. Tondũ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe karĩ thĩinĩ wa manifesto yake ona ũmũthĩ arĩa implement. Na nĩkĩo bũrũri-inĩ kwĩna friction. Korwo maũndũ marĩa atwĩndĩirie thĩinĩ wa manifesto yake nĩ mwekaga, bũrũri ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ. Ũguo niĩ njuge angĩkorwo tũtiekire kura nĩ tondũ wa gũkĩga. Tũtiahĩtũkire William Ruto tondũ nĩ twamũhĩtũkirie. 50% of his votes came from Mount Kenya, from Gema community. And it is on record. Tũtiamũheire kura icio nĩ tondũ twarĩ andũ akĩgu. Ithuĩ twaroraga manifesto. Twathikĩria mwena wa Raila rĩ, gũtirĩ kĩndũ aigaga nakĩo. Aigaga ũhoro wa ngiri cigana? Ngiri ithathatũ. Aigaga ũhoro wa ngiri ithathatũ. Ithuĩ tweka mathabu rĩ, ngiri ithathatũ nĩ tũhotaga Kwĩyonera. kwĩyonera. Na kaũndũ ũhotaga kwĩĩkĩra ũtegũteithio ĩ, ndũbataraga gwĩta harambee na ndũbataraga msaada. Kaũndũ karĩa ũtangĩhota kwĩĩkĩra rĩ, nĩko ũbataraga gũteithĩrĩ. Nĩyo nĩyo purpose ya mũtongo. Mũndũ mũrĩa mũtangĩhota kwĩĩkĩra mwĩ ta community rĩ, mũtongoria oke amwĩkĩre. No marĩa mũngĩhota kwĩĩkĩra rĩ, Mũkeĩkĩra. makwĩhe ngiri ithathatũ rĩ, makwĩgũrĩra mũgate rĩ, makwĩgũrĩra mũtu rĩ, macio nĩ twĩkaga tũtegũteithio nĩ mũndũ. You understand? Ona ningĩ ũhoro wa ngiri ithathatũ twakĩonaga nĩ maheni. Marĩ maheni. Angĩkorwo mbeca cia kũrũ Nĩ nĩ magaga na ngiri nĩ na magana ngiri- matano nĩ ciaga ĩ. Ũkũrutĩrwo kũ ngiri Cikuma kũ? ithathatũ. Noguo rĩu nĩ kuga mheshimiwa tũtiagĩrĩirwo gũthura mũtongoria kũringana na manifesto, nĩ twagĩrĩirwo tũka base nginya ta ka history, tondũ niĩ kwanja onokorwo ndathurire William Ruto nĩ okorwo he kĩndũ manduraga nakĩo nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa na Ruto nĩwe watindaga agĩtenderia ndeto ũguo atĩ maingĩra 2013 gũtirĩ mwana makahe mwana wothe laptop nginya gũkainwo nyĩmbo, na nĩ wamenya kĩrĩko kĩu matiahingirie. Koguo William Ruto ti hĩndĩ ambia maheni. Maũndũ make mothe nĩ ma na maheni. History yake nginya ũngĩrora nginya maũndũ marĩa ekire 2007 rĩ, ũguo nĩ kuga nĩ wega ona mũndũ agĩũka gũkũhenia na manifesto na gũkũmĩhaka maguta rĩ, nĩ wega rĩngĩ ũkaroraga mũndũ History binafsi yake. na history yake. Nĩ wega ũkarora tondũ tarĩu na mũndũ ta mũndũ ta William Ruto rĩ, ndacokire kũ realize nĩ mũndũ ũkoragwo just overrated, but he's a useless leader. Tondũ ndĩronire atwarĩtwo kũrĩa kwao Sugoi, atuĩka president 2022, marathiĩ mena mũka gũcera thukuru ĩmwe ĩ thĩinĩ wa constituency yake, thukuru ĩrĩa athomagĩra ya primary, mangai-inĩ ya ndoro na ĩgathingũka. Ndikana muonire video ĩyo e president ahĩtithio ikaranga mwaka ũmwe rĩ, nĩ athire gũcera gĩcagi gĩa kwao, agĩthiĩ gũcera thukuru ĩ constituency yake, constituency ĩrĩa arĩ mũmbunge mĩaka 15, constituency ĩrĩa aimĩte e minister wa higher education, e minister wa ngirigaca, e deputy president mĩaka 10 ũguo, e thirikari-inĩ in very influential positions for 30 years, thukuru gwaka gĩcagi ĩ ya ndoro. Wanyita? Na ũngĩthiĩ kũrĩa kĩharũ rĩ, thukuru ciothe ihana kĩ? Ihana gĩko rĩ. Ihana marirũ. Nwanyita? Ndĩndĩ nyona gũkorwo gĩtĩ-inĩ mĩaka igana? 6. Mĩaka 6 peke yake. So ona history ya mũtongoria nĩ kĩndũ tũrĩroraga, tũtirĩrora manifesto. Aca, tũtikarora manifesto hĩndĩ ĩngĩ, andũ a Ngai, tũtikarora manifesto hĩndĩ ĩngĩ, tũrĩroraga history ya mũtongoria. Korwo nĩ twarorie history ya William Ruto, nĩ tũngĩamenyire ti mũtongoria, nĩ tũngĩamenyire ti mũndũ ũbatiĩ gũtongoria ona mũnanda kana ona family ya andũ atano, na ti mũndũ qualified gũtongoria anything korwo twario history yake. No rĩu rĩ, nona rĩu twakĩroria manifesto ũguo, hĩndĩ ĩngĩ tũtikarora manifesto, tũkarora atĩrĩrĩ, we tondũ ũroka gũtũhoya gĩtĩ rĩ, thĩrĩa wanakorwo wĩ in positions of influence nĩ atĩa wekĩire andũ kana nĩ atĩa ũrĩ weka. Na tondũ Jesu oigire atĩrĩrĩ, angĩkorwo wanaheka kana kĩndũ kĩnini rĩ, ona kĩndũ kĩnene wĩke atĩa? No wĩhokeke. Angĩkorwo gĩtĩ kĩa mũmbunge mirioni 150 ndũrĩ wateithia gathukuru ona kamwe ga kwanyu rĩ, thukuru ya kwanyu yatũra ĩ ya ndoro mĩaka 30 rĩ, waneo budget ya bũrũri ya 2 trillion rĩ, nĩ ũgatũteithia kweri? Ũgatũteithia. Angĩkorwo mirioni 150 ciothe nĩ kũrĩa warĩaga mwĩna mũkaguo, ona budget ya bũrũri no kũrĩa mũrĩrĩaga. And that is now what is happening. Maũndũ maũndũ matũra magĩkĩka ũmũthĩ ũyũ. Na kaũndũ kangĩ haha ha atĩ andũ arĩa marasupport Ruto, ndiũĩ kana we nĩ ũrona tarĩ nĩma o ũrĩa gwatuĩkĩte atĩ nĩ broga irĩhĩtwo, atĩ we waiga kaũndũ ũguo tu magoka makaiga hau kumi bila break. Na nginya ta rĩu nginya nyonire nginya mũndũ agĩcomment video cia marriage, nyonire agĩko mũndũ ndiĩ ngwĩciria ndaraigua Gĩkũyũ, ngwĩciria nĩ rĩngĩ mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ, no areta anga kĩndũ something kĩnũthia kĩ, no rĩu video na ĩrarĩria maũndũ contrary, tondũ ĩrarĩria maũndũ ma kĩhiko. No, nĩ kijana aroka- msafi. Ĩĩ, aroka agacomment, ĩĩ, nĩona nĩ kijana msafi. Kuona tu ũraria. kijana msafi akamenya. Aroka agacomment "Ruto kumi bila break", na hĩndĩ ĩyo Ruto ĩrarĩria ũhoro wa video ĩrarĩria ũhoro wa Karangũ na kĩhiko. Acio nĩ andũ arĩa marĩhĩtwo. Nĩ andũ arĩa marĩhĩtwo. Nĩkĩo ndakwa atĩ nĩ andũ mena ũgũ wa meciria, andũ mena ũgũ wa meciria, na acio tũtiramabatara thabarĩ-inĩ na gũkombora bũrũri. Thabarĩ ĩno tũrabatara andũ very sober, na andũ acio nĩ marĩhĩtwo mbeca nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩa nĩ a Dennis Itumbi, nĩ magĩkagĩrĩrwo bundles, nĩ makĩneagwo tũbeca tũnini twa tips here and there. Waingĩra kũrĩa social media, wĩra wao nĩ kuga "kumbira break, kumbira break", na makaingĩra comment-inĩ makambia gũkũruma so that you give up. Rĩu niĩ rĩ, niĩ mũndũ arete ũguo, niĩ hana kũrumwo atĩ make niĩ hana kũinĩ nĩ irumi. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmakia na ũndũ ũrĩa ũngĩgiria ndikainũka kwa mũtumia wakwa hwainĩ, ũndũ ũcio tu noguo ũngĩtũma hakũke atĩ njiguĩte ndikũinũka gwakwa hwainĩ. Maũndũ maya mangĩ, atĩ kũrumwo, ndũnjĩte ũrĩa wothe ũkwenda, ndwarie, no ũtangĩkĩgiria. No na gũtirĩ ũndũ mũru mũno atĩ ũngĩta mũndũ. Hatirĩ Ndĩ atĩ ũngĩta mũndũ Haya, atarĩ etwo, by the way. Hatirĩ kiugo ũngĩnjĩta gĩ thĩinĩ wa thĩ Ũtarĩ waigua. gĩtarĩ ndaigua kana gĩtarĩ kĩaiguo. Haya, hatirĩ ũndũ ũkũnjĩta ũnjenjie. Ndwĩgiria njuge ũrĩa ndĩrenda kuga, ndũkagiria njuke gũ campaign against William Ruto, ndũkagiria ndikamũthure. So irumi ciaku niĩ ona ndũ harĩ handũ ũngĩmakia, of no use. Na macenjetie nginya marĩtwa na rĩu nĩ ũndũ wa tũrĩa twaragia na gĩthweri, ũgakora nĩ makũrũmĩra maingĩ mũno. Ũrakora mũndũ areta Njoroge no ndaranyitithania Gĩkũyũ. Ndaranyitithania. Ndaranyitithania na acio nĩ andũ macenjetie. We wona waingĩra video-inĩ no menya rĩu mekaga mabĩcaga na rĩrĩ mũndũ gũgũburu na ũrĩa marauga, na rĩu nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ ta rĩu okorwo rĩngĩ nĩ mũnjaruo oka a comment "Ruto kumi bila break", mũgĩkũyũ no rĩu nĩ mũgĩ egũka na rĩtwa rĩa mũgĩkũyũ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ mũkalenjini, oke na rĩtwa rĩngĩ rĩa James Muthoni. No na ndĩronire nĩ mamenyete kwanja Agĩkũyũ aingĩ marĩtwa mao ma surname makoragwo me ma atumia. Rĩu areta James Muthoni, rĩu oka comment "kuma bila break", ũkona mũnjaruo ũngĩ hau nĩ amũsupport, mũgageciria atĩ Ruto asapotetwo nĩ andũ aingĩ. In the recent ngwĩre kaũndũ, gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri ũngĩ support William Ruto. Gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri, gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri na wendete bũrũri wa Kenya ũngĩ support William Ruto. Na noguo aigĩte. Wona mũndũ ũra support William Ruto ena ũtingiaru wa meciria automatically, automatically. Na mheshimiwa, tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ, nĩ tũrona ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri mangĩ nĩ ta ĩrathiĩ ĩthũkĩte, tondũ nĩ tũronire ta rĩu bũrũri wa Sudan kwa kahinda gaka matiraiguana na bũrũri wa Kenya, tondũ andũ arĩa marenda kũgarũra thirikari ya Sudan mareta ndiũĩ RSF marokire gũtangathĩra KICC. Hihi nĩ ũkuona kaũndũ kau ta kangĩikia Kenya handũ hatarĩ hega? Of course no gĩgũikia Kenya handũ hatarĩ hega, hagũtuĩka isolated, na Kenya nĩ gũthũkia rĩtwa thĩinĩ wa East Africa kana thĩinĩ wa nginya Africa, ngwatanĩro ya kĩmabũrũri, na mũthiaga mũthũkĩtie rĩtwa ũguo nginya rĩu nginya thĩinĩ wa ngwatanĩro ya thĩ, the United Nations, mũthiaga mũthũkĩtie rĩtwa kũndũ guothe. Na njuge it's so unfortunate atĩ William Ruto aremetwo both nĩ gũthondeka thĩinĩ na gũthondeka nginya nja. Ona kabata korwo nĩ arahota kaũndũ kamwe peke yake. No rĩu thaa ici ta imagine athũkĩtie bũrũri gũkũ thĩinĩ, agathũkia economy, akahĩtania na Akenya, na still ona nja wa bũrũri rĩ, nakuo ningĩ agathiĩ kwambia kũgita ũrimũ ũrĩa na areka gũkũ thĩinĩ rĩ, ningĩ ambĩtie gũtwara ũrimũ ũcio nja wa bũrũri, akambia gũthiĩ kwambia gwĩka maũndũ the same same magũtũma bũrũri witũ wagĩrwo gĩtĩo, magũtũma nginya twage gũtrustwo. To ta rĩu rĩ, he mũthuri thaa ici ũrarĩa thĩna mũno wĩtagwo Kizza Besigye wa Uganda. Mũthuri ũcio actually arorete gũkua, no nĩ tũrakĩmwĩra mũno Ngai ndakamũrage. Mũthuri ũcio athĩnĩkĩte maũndũ marĩa arekwo, ona ngoma ngwĩciria ndangĩka ũguo. Ona he handũ ngoma angĩkinya igwetha kidogo. Na mũndũ ũcio anyitĩirwo haha nĩ William Ruto. Abductwo. Kũnyitwo. Abductirwo gũkũ nĩ William Ruto. Agĩthiĩ agĩteo agĩcokio kũrĩa bũrũri-inĩ wao wa Uganda. Nengeranwo. Agĩthiĩ akĩneanwo gwĩ thirikari ya kũu. Kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ mũthuri ũcio ndarĩ ahuhia rĩera fresh. Na njiguaga yarĩ o njĩra ĩmwe atĩ ya gwetha kura ya Museveni. Ya gũthura Raila. Yarĩ njĩra ĩmwe ya gũkenia Museveni. Wanyita? Yarĩ njĩra ĩmwe ya gũkenia Museveni. Na rĩu gũthũkia mũno nginya ona ũkonimani ũyũ wa Ruto ona gũtirĩ mũndũ ũrateithia. Tondũ nginya ũkonimani ũyũ wake ona ndũnateithia Raila. Ĩ tondũ Raila rĩ arakĩrĩa kĩrĩa gĩatũmire Raila no menye kanda ĩyo nĩ mũrata wa Raila. No menye Raila akirĩire maũndũ maya tondũ Raila nake nĩ mũndũ mwĩyendi mũno. Mũndũ mwĩyendi biũ. Aregire gũ comment maũndũ maya ma kanda ĩyo atĩ nĩguo ndagate kura ya Museveni. Nĩ arakĩmĩteire ndanamĩona. Na nĩ aregire kũrũgama na kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa abataranĩkĩte mũno arũgame na kĩhoto. Ndikana wanyita? Na maya nĩmo maũndũ marĩa rĩu marathiĩ magagĩtũma nginya bũrũri ũgakĩritũha mũno makĩria. Na njĩre mũndũ ũgwĩtwo Raila, he stands out to be the biggest loser ya maũndũ marĩa moru mokora William Ruto areka na nja wa bũrũri, tondũ nĩwe mara affect ĩmwe kwa ĩmwe. We as Kenyans gũtirĩ kĩndũ twaruzire. Kana we AU nĩ gũthondekagĩra barabara? Niĩ ndĩkĩmĩiguaga ta rĩu AU ona ndamĩmenya. Ndakĩmĩona kĩrĩa-inĩ no ndeciragia no kĩndũ gĩkoragwo mabuku-inĩ. Nĩ nĩrĩhaga ndawa thibitarĩ hau hanyu? So ithuĩ twĩ ta Kenya gũtirĩ ũndũ na ũmwe witũ ũgũtuĩka affected. But Raila as a person tondũ nĩwe ũrakĩ na ambitions cia gũgĩtuĩka the AU president kana chairman rĩ. No na rĩu nĩwe ũra affect ĩmwe kwa ĩmwe nĩ waganu wa mũndũ ũgwĩtwo Raila. Wa William Ruto. Ũguo njĩre Raila o wega ĩte kamũcemanio ecirie na ecirie kerĩ. Ona kana mũndũ ũcio manyitanĩte nake rĩ, kana nĩ ekũmũteithia. Na ũguo angĩkorwo akonire andũ mirioni 7 rĩ, we Raila we wĩyũ. Successfully nĩ ambia arakonwo rita rĩa mbere. Wanyita? Rĩu ningĩ gũcoka ningĩ akonwo rita rĩa kerĩ. William Ruto is a perennial con man. Okorwo nĩ kũrĩ gĩthũngũ, okorwo nĩ kũrĩ gĩthũngũ ta kĩu. Na arĩa maraiga makamũcokia 2027 ũmenye ona mwamũcokia rĩ ona inyuĩ mũgakorwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Ĩĩ, ithuothe tũgakorwo gũkũ. Tũgakorwo gũkũ. Ĩni. Na gũtirĩ hĩndĩ mũtu ũgakorwo atĩ ũkĩendio ciringi 30 Gĩthumo. Kũrĩ arĩa mamũcagũra. No Mũrang'a. Ta rĩu irimũ icio, ta rĩu irimũ icio ciarũgarũgaga kũrĩa mbunge ikĩaria maũndũ mau rĩ. Watho ũyũ wa kĩrĩa rĩ, wa house levy wa tax rĩ. Nĩ gĩkũ kĩrarĩha, Njaruo citirarĩha? Andũ othe nĩ mararĩha. Othe mararĩha. Njaruo citirarĩha? Mararĩha. Ĩ matirarĩha othe? Ĩ biũ. Haya, SHA ĩ. SHA nĩ gũkũ Central ĩtaruta wĩra, Gĩthumo nĩ yaruta wĩra? Bũrũri mũgima. Ĩ bũrũri mũgima. So ĩyo nĩ reasoning ya andũ o ũrĩa ngwĩrire, andũ mena ũkĩrĩa, ndĩwĩtirie atĩa? Ũgũ wa hakiri. Ĩni, acio nĩ andũ mena ũgũ wa meciria. That kind of a reasoning. Ũcio nĩ mũndũ wĩ, Tunasuffer ĩni, wote. ũcio nĩ mũndũ wĩna ũgũ wa meciria. Koguo mheshimiwa, ũmũthĩ ndienda twa ndienda kuga ũguo. Ũmũthĩ tondũ ndĩronire. Erirwo nĩ Njeri kĩrĩa matigaga atĩ nĩ kũ mũkoragwo mũgĩthiĩ atĩ gũtinda gũkiuga atĩ tũtingĩhinyia. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto. No mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona director witũ akĩrĩ na kĩũria. Reke agĩkorwo akĩũria kĩũria gĩake tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ũguo. Yes. Show nĩ njega mũno makĩria. Nyuma na kĩũria kũrĩ we mũheshimiwa. Thĩinĩ wa constitution mũndũ abatiĩ kũhetũka kura ya president na 50+1 vote. Na bado no yugaga atĩ no nginya ũkorwo na ũcagũrĩtwo nĩ counties 24. 24. Ũguo tũrakorwo tũkiuga tondũ okay, Mount Kenya region kũrĩ na vote. Vote ici citũ ona tũkĩendaga onakorwo ciĩ nyingĩ, county ici ingĩ cingĩaga gũkorwo cikĩhetũkia tuge wa Munyoro kana kĩrĩa ĩrĩa andũ marakorwo makĩ expect. Nĩwona ta ũhotani wa mwena ũyũ wa Mount Kenya ũngĩthiĩ gũ challenge igoti-inĩ? Ũngĩkona president ahota gũ qualify gũkinyia 50+1 thĩinĩ wa presidential elections, maita maingĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, automatically thĩinĩ wa county 24 nĩ akoragwo akinyĩtie kĩndũ gĩtagwo 25%. Thĩinĩ wa county rĩ, mati katiba ndĩtagia 50% na ndĩtagia 50+1. Thĩinĩ wa counties 24 out of 47, katiba ĩtagia only 25%. Ũguo akorwo nĩ Gĩthumo, ũrĩa ũgakorwo arũgamĩtio nĩ mwena witũ wa andũ aitũ agakorwo tu na kura 25% Ya kura ciothe. Ya kura ciothe. Ũcio ũngĩ nĩ 85. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩoya coalition ya Kalonzo Na Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Eugene. Those are four regions. Ci region inya ĩ, icio cina county hakuhĩ hakuhĩ 30, tondũ Mount Kenya ika ĩna county 10. Ũngĩcoka woe Nyamira na Kisii, ũcoke woe kũrĩa Western, na ũcoke ũke woe gũkũ Eastern, na ũcoke ũthiĩ kũrĩa mwena wa Coast, icigo imwe, tondũ nĩ tũkiugaga mũno, automatically nĩ tũgakorwo tũgĩ qualify gũkinyia 24, 25% ya those counties. Most importantly, ũngĩona president ahota gũkinyia kĩndũ gĩtagwo 50 plus 1, that means ona county 24 nĩ akinyĩtie 25%. Ti county ciothe, watho ũrikwega tu only 25, 24 counties out of 47. Thank you very much. Na tukirikia riu biũ, mũheshimiwa rĩ, na nĩ wagithio nĩ mũndũ ũkaine ta DJ Sonny M. Ndagĩtheka Tukirikia mũno. biũ rĩ, nĩ ũrona ta gũgakorwo na njatũkano? Ta rĩu nĩwona ya ODM, ta rĩu nĩwona mũndũ ta secretary general wa ODM, mũndũ ũkaine ta Sifuna, nĩ araugire we ona angĩkorwo ODM nĩ ĩgasupport Ruto, we ndangĩthura Ruto. Na nĩ ũrona ka gũkũgĩa na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM, tondũ wakĩona rĩngĩ gũkorwo na mwena ũyũ wa Ruto na ũngĩ wa Na gũkĩmũrega. Raila arĩingĩra thirikari-inĩ tondũ nĩkuo akĩrorete. Aya, gũkũhana atĩrĩrĩ, na ti Ngai ũrakĩnyonia kana ti Ngai ũrakĩnjarĩria, tondũ ndiendaga gũkĩigĩrĩra Ngai ũrĩa andũ njiguaga makiuga Ngai aranjĩra. Heanaga meciria makwa ma analysis ciakwa, tondũ nĩ kũrora itu rĩa ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ. Angĩkorwo Raila nĩ ekũingĩra thirikari-inĩ ya Ruto na etĩkĩre gũka support Ruto 2027, ODM ĩkũgayũkana maita merĩ, that is given. Angĩkarega gũ support William Ruto, aige nĩ ekwĩrũgamia, ODM ndĩgatũka. Angĩkarũgama aige we ndekwĩrũgamia no egũthiĩ mwena wa Kalonzo na Rigathĩ, ODM ndĩgatũka, tondũ Raila akageria kũrora kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Na angĩkarora kũrĩa kwĩna andũ aingĩ, andũ ake aya marenda gũthurwo itĩ rĩ, matikamũkararia, magabocwo gũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. No angĩgathiĩ mwena wa Ruto ĩ, ĩgatũka, tondũ wa rĩrĩ, mwena wa Ruto ndũrĩ na andũ aingĩ. Akenya in general matienda kũigua ũhoro wa William Ruto. Ũguo ambunge arĩa mamũbuataga marenda gũgathurwo itĩ rĩ, matigabuata Raila tondũ nĩ magate itĩ. Kĩu nĩkĩo gĩgatũma ĩke atĩa? Kĩu nĩkĩo gĩgatũma yatũke. And that is why today ũrĩa ũraigua mũndũ wĩtwo Sifuna akĩaria, ũcio nĩ Raila ũraria. Rĩrĩ rĩngĩ rĩothe nĩ inegene. Ũrĩa ũraigua Sifuna akĩaria na ũrĩa ũraigua Nyang' Nyong'o akĩaria na ũrĩa ũraigua Orengo akĩaria, acio matiaria ũndũ ũmwe. Sifuna, Nyang' Nyong'o na Orengo mararia ũndũ ũmwe. Rĩu acio nĩo Raila. Rĩu inegene rĩrĩ rĩngĩ rĩothe ĩ, rĩu acio tigana nao, acio gũtirĩ ũndũ maraiga wa ODM. Na Aya ndakwĩra mararia ũhoro wa ODM. Tondũ kũrĩkĩria hau, na nĩ twakĩona hakĩrĩ na mwanake wa gĩthurwo kũrĩa Senate, mwanake ũkĩũĩkaine ta Oburu Odinga wa mĩaka 82, na nĩ akĩheo gĩturwa kũrĩa Senate, na ndikĩũĩ mbeũ njĩthĩ rĩkĩrĩ represented wega. Niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera tiga mheshimiwa ũkiuge ũhoro na DPP nake akĩhinge. Ya njĩra andũ aitũ matige kũmakio nĩ inegene rĩrĩ rĩkuo rĩingĩ, matikahauke inegene rĩrĩa ũraigua kũrĩa mbunge rĩ. Na he mũtumia ũrarũgarũgire kũu mũno, araririe nginya ndĩ expectaga nĩ ekũruta nguo acigĩrĩre mũtwe, kũringana na ũrĩa ararumanire, akiuga nginya Rigathĩ ekwenda athamio Kenya. Ndiũĩ kana nonire video ĩyo. Nonire video ĩyo aramwĩrire akĩaria, ndĩ expect actually nĩ ekũruta nguo acigĩrĩre mũtwe, nĩ ũrĩa arakarĩte. Rĩu inegene rĩu rĩtikamũne pressure andũ aitũ. Kau no gatu na acio no andũ anini maragambagamba. We know what we know, na no kũrĩa tũtangĩhota ningĩ gũtambũrũkia maũndũ mothe. Na ningĩ Raila to mũkĩgu, mũmenye kwĩna ithurano, kwĩna panel ĩrathiĩ na mbere ya selection ya IEBC commissioners, na Raila ti mũkĩgu, onake no akĩrĩ wara wake. So kwahoteka ambĩtie ambĩte gũkũnja mũting'oe harĩa he Ruto nĩguo macagũre IEBC commissioners me kĩndũ kĩmwe. Marĩkia selection ĩyo rĩ, agacoka arũge mwena ũyũ ũngĩ. Raila ti mũkĩgu. So njĩre andũ aitũ mũtikĩgwe mwĩna wasiwasi, mũtikamakio nĩ inegene. Let's keep focusing. Wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ kũ make sure William Ruto nĩainũka. Hatirĩ wĩra ũngĩ twĩ naguo twĩ ta akenya wĩ mbere itũ, nĩ kũ make sure na njĩra o ciothe tũkahota William Ruto nĩainũka. Ũguo mũndũ wothe ũrarũgama gatagatĩ gaitũ na thabarĩ itũ ya kũinũkia William Ruto, ĩyo nĩ thũ. Ĩyo nĩ thũ itũ. Na njoke ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ mũtigaigwo mũkĩmaka. William Ruto ĩno kandi arabanga ya ũkabira rĩ, ĩyo twabangire tene na tũkĩrĩkia, rĩu ĩyo na aroke mũcerere. Aya twaiga tũtigũthiĩ na ũkabira, tũgũthiĩ na tũgũthiĩ tũgũthurana na kũringana na twendete bũrũri ũyũ. Ruto no athurio nĩ mũkae wika, gũtirĩ mũndũ wakĩmũne kura. Ona mũka no age kũmũthura, tondũ rĩngĩ njiguaga nĩ tokorwo rĩngĩ hihi rĩngĩ onake nĩ mũrakaru, rĩngĩ nĩ akĩhũragwo, no ũkorwo hihi you never know. Koguo njĩre andũ aitũ mũtikigwo mũkĩmaka, thabarĩ ya kũinũkia William Ruto ĩyo ndĩrĩ handũ ĩna mageca. Outcomes cia AU hatirĩ handũ cira affectire thabarĩ ĩyo, na nĩndamwĩrĩte either agwe kana ahĩtũke, oke manyitane kana marekanie, mĩbango itũ nĩ intact. No nĩ irekekĩrire hinya nĩ akainũka. Ĩĩ, no ĩĩ, nĩ rekĩkire hinya nĩ akainũka, tondũ gũtuĩkaga William Ruto ndateaga, na rĩu nĩ arakĩambirie gwĩka atĩa, nĩ arakĩambirie gwĩte. Actually nĩ rekĩrire hinya nĩ mũndũ ũcio nĩ akainũka. So one term is unstoppable. One term is assured, very much unstoppable. Let's keep focus. Mutika buy those nonsense, those intimidations and those hulabaloo icio mũrona kũrĩa parliament na kũrĩa kũngĩ. Those are political brokers who are just hungry, na no nginya magĩethe kĩndũ. Mũtikamathikĩrĩrie, mũtikamathikĩrĩrie. Yes, so Na mũthenya ũrĩa gũgakorwo kwĩna panic kana kwĩna ũndũ, no ngoka ndĩmwĩre. Mũthenya ũrĩa gũgakorwo kwĩna panic nĩguo nĩguo kana tũrore hena handũ hatathiĩ, no ngoka ndĩmwĩre. So mũtigaigwo mwĩna wasiwasi. Ithuĩ tũkwaria nginya 2027, tũgakorwo haha gĩthurano gĩ kĩa rũciũ, gĩthurano gĩ kĩa ũmũthĩ, Ona kĩu kĩngĩ nĩ gĩthurano gĩ kĩa ira, kĩu kĩngĩ no nĩ kĩa tũgakorwo tũkĩaria 2030 2032. Nginya kĩu kĩngĩ. Nginya rĩrĩa ithurano cigathira Kenya ĩno nĩguo Na tũgakĩaria. nĩ tũrahoera mahoya maingĩ mũno ũguo Ruto ndehota gũtũraga. Ona he mũtumia ũranjĩrire tũramũhoera nĩguo Ruto amuona akona mũhana mwaki, agatururĩka, Akora ihenya, akora ihenya. Ithuĩ tũ na agatukanĩria. Mũtumia ũranjĩrire ũguo. Na nĩmatũhoera Na macio nĩ mũno. mahoya very powerful. Ithuĩ tũthiũngũkĩirio nĩ thakame ya Jesu, gũtirĩ mũndũ ũngĩtuona, na tondũ maũndũ marĩa tũkĩaragia nĩ maũndũ ma ma, nĩ maũndũ mekuo, nĩ maũndũ me public domain, hatirĩ matũhũ maitũ tũgĩraga Na na by the way, kũguũka kwĩra andũ. mũtumia ũrĩa maraigire, mũtumia, tondũ rĩu marakiugire nĩ macandi akĩruta wĩra rĩ, mũtumia ũrĩa merĩga kũnyita nĩ kuga ũguo ndũĩ abatiĩ mama abatiĩ mamũrĩhe. Compensation. Abatiĩ kũrĩhwo. Mũtumia ũcio abatiĩ gũkompensatwo harassment, gũthiĩ gũtwarwo thĩiniĩ, abatiĩ arĩhwo, tondũ nĩ mare nĩ mara justifyire nĩ ma mũtumia ũcio aragia ũhoro wa ma. SHA ndĩreka atĩa, ndĩraruta wĩra. Na tũmĩcemanio tũtũ mũno tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa Karen, maingatire Rigathĩ wa Gachagua makiugaga nĩ mũkabira, na ndĩrona ta Kindiki nake areta o andũ agema, ageta Embu, Na kwanja tũkũriganĩrwo nĩ andũ ageta Meru, Andũ nĩmathire- ageta andũ a Kiambu, ndirĩ ndĩrona agĩta Njaruo, ndirĩ ndĩrona agĩta Baruya, ndionete agĩta Maathai, ndionete agĩta Thweri. Kana ũcio ti ũkabira? Na andũ a Meru marathire kũu kũinĩra Ruto must go. Ndiũĩ kana mũronire video icio. Aya, nĩ marainaga ĩyo ndinona. Nĩ marathire kũu andũ a Meru arĩa aretĩte juzi, marathire kũ chant kũu Ruto must go. Ndiũĩ kana nĩ mũcara ũtanakĩingĩra wega kana nĩkĩ kũrathire. Nĩ kwagĩa na ngahĩha. Nĩ mũgĩkũyũ ndũngĩmũgũra, nĩ kũmũkombora ũmũkomboraga. Kũu nĩ kũmũkombora gwa Na kahinda nĩ kau. ngari ya gũkombora no nginya rĩinũka, no nginya rĩara kwao. Na wonaga ye makithĩtie atĩ hĩ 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 ninyi mmekuja hivi, hĩndĩ ĩyo nĩo metĩte na Hĩndĩ ĩyo akamarĩha. hĩndĩ ĩyo nĩo metĩte na akamarĩha. Nyinyi ni wa Embu, mumekuja hivi. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgĩkĩ invite andũ na nĩ marakĩrĩa, ona ndingĩigua andũ nĩ hararĩo rĩ, nĩ ndĩrakiuma kĩndũ rĩ. Na Nairobi ĩno twokire gwetha, tondũ acio ti atĩ andũ acio atĩ nĩ andũ maumaga Meru kana Embu, Aca. nĩ andũ twĩ gũkũ Nairobi. Andũ acio mona kũrĩa Karen magĩthiĩ kũrĩa kuona Kindiki nĩ andũ me gũkũ taũni, nĩ andũ mararogotwo gũkũ makerwo hena kĩndũ harĩa, na taũni nĩ kawara, ona ũngĩhũta mũno ũhĩtũke handũ wone harĩ tũraini ya irio rĩ, Amba ũingĩre ũrĩe, onawe ũthiĩ ũkara ũrage raithi, nĩ ciao tondũ nĩ ciraheo. andũ iruga-inĩ matimenyanaga, matimenyanaga tondũ andũ nginya mathiko-inĩ matige kũmenyana. Rĩu na tondũ Nairobi nĩ kawara rĩ, waigua nĩ kwĩna andũ marathiĩ Ruto kwa Karen rũciũ rĩ, we ũkaingĩra list-inĩ ĩrĩkũ, ũgathiĩ ũkoya ngiri icio igĩrĩ, ũkagũra mũtu cia wa mũthenya ũcio, tondũ icio nĩ mbia cianyu. Na nĩ mũrona actually Kindiki mena Ruto marabanjetĩirwo birioni 5 maobici macio mao. Mbia icio ti cia gwĩka ũndũ ũngĩ, na tondũ maugaga matikĩnyuaga njohi rĩ, mbia icio nĩ cianyu, mwathiĩ kũu mũkainũka nacio, mũkagĩra mũkagĩra. Na ndĩraiguire president akiuga andũ arĩa ta rĩu he kanyamũ gakoretwo gagĩtrend mũno ka barabara iria gwetire na kũrĩa. Nĩ ararithia arakarĩte mũno na arauga mũtige gũthaka na development cia thirikari. Koguo andũ nĩ merore mũno. Atĩ nĩ na arahenania by the way, arauga kwĩna contractor 11, nake Ruto aroka arauga contractor 7 already me site. Me site. Koguo ũkamenya automatically macio, ũkamenya automatically macio nĩ maheni. Na Na rĩrĩa wona kũrĩa ndũe niĩ nĩ tũkĩrĩ o Nairobi na twanagĩtuĩka ona ithuĩ broker cia siasa gũkũ wa hamwe na harĩa hangĩ. Rĩrĩa ũkũigua atĩ andũ a Embu nĩ mathiĩ kũrĩa, face nĩ ĩmwe tu, nĩ mũtongoria rĩngĩ wa Embu, no andũ arĩa marogotetwo ti a Embu, Nĩ a gũkũ, nĩ a gũkũ mitaani, nĩ magathiĩ mũkarogota andũ aingĩ andũ matarĩ busy, makaigua nĩ aneanwo ngiri nĩ Kindiki. Na rĩu ona Na andũ mwena wa- gĩkĩmĩtiga. Ningĩ rĩu rĩ, tondũ nĩmonire wa Mũnyũrũ kwĩ busy kwĩna mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere rĩ. Genuine. Ĩ genuine rĩ, Kindiki nake akĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ ndũngĩikara ũguo. Maũndũ Na macio ĩrĩa maũndũ macio ona Kindiki agĩa kũrĩa ti hakiri ciake. Nĩ gũbangwo arabangwo, we ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ. Akĩrwo rĩu nawe no nginya kũrĩa wambie mĩcemanio. Na pressure. At least gũkonekaga kwĩna andũ, no nginya ũcokerie Rigathĩ, no nginya ũcokerie ũũ, no nginya ũrume ũũ. Na rĩu macio nĩ maũndũ matangĩtũhaũra. Rĩu tũmĩcemanio tũtigatũme tũmũigue mwĩna wasiwasi. Aca mũtigaumĩ na wasiwasi. Eh. So koguo erori aitũ othe nĩ twakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mũgĩtũthikĩrĩirie nginyagia haha mũico. Inyuĩ ndonire mũwochaga video yothe. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya, na tugaga harĩa ũra watch hau nĩho ũngĩ comment, hau nĩho ũngĩ subscribe, hau nĩho ũngĩũria kĩũria, na hau nĩho ũngĩ support. Namba ĩyo ĩ hau ũguo, mũndũ angĩkona gacai gake, mũndũ ũngĩkona Ũkamaririkanagia nĩ tũrĩhaga venue Nĩ gũkũ tũcutagĩra. Yes, nĩ tũrĩhaga venue ya gũkũ ũguo, koguo mũndũ angĩenda gũtũnyitĩrĩra nĩguo tũgakĩona kanyamũ ga gũkĩrĩha venue, namba o ĩyo noyo ũngĩgĩikia o kĩrĩa ũngĩkĩona. Na ndirĩ na maũndũ mangĩ ingĩkiuga, nĩ tuge tuonane show-inĩ ĩyo, no ti kuga atĩ tũtigwĩkĩra video. Nĩ twĩkaga, by the way, nĩ twĩkaga coverage nyingĩ mũno by the way. Nĩ monaga na gũtirĩ video matarũmagĩrĩra citũ, na nĩ matũkenagia mũno mũno mũno. We wonaga ũgoka ũga comment, ũgoka ũkauga nĩ ndona, we wonaga ũgacoka ũga support. Ngai akũrathimage mũno na ndũkanage tene na tene. Na tũgũkwĩra ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ma, tũgũthiĩ na mbere na kũmũrehera maũndũ ũrĩa kũrĩ, tũkaingĩra ground. Ta maririkane gũ subscribe kĩrĩa. Na mũririkane gũ subscribe channel njerũ mũno ya Kijana Msafi. Na channel ĩyo nĩ ũkuongerera ma honorable. Honorable, ona nĩguo ndĩrendaga kuga. Honorable, wongerere honorable Kijana Msafi nĩgetha mũndũ makamĩsearch raithi. Raithi. Honorable. Honorable Kijana Msafi. Ũgathiĩ hau ũga subscribe na namba yake nĩ ĩno tũkoragwo twandĩkĩte haha ũguo. Ũngĩkorwo na any concern ĩrĩa ũrenda kũmũkinyĩra direct, nĩ wega ũkamũkinyĩra na namba ĩno yake, no na support onake no wega mũkamũtũmagĩra support. Na ona ithuĩ toguo DPP auga, nĩ wega mũtagũtũmagĩra support, tũgagĩthiĩ kũgũra tũmaĩ, tũgatuĩka motivated nĩgetha hĩndĩ Kwanza niĩ ndĩrenda gũtuĩka motivated. Nĩ kwanja nĩ birthday ya DPP, na mangĩkorwo nĩ ũrerera show ĩno kana ũrerera gũkũ gwa Chumamoto TV, nĩ wega DPP nĩ ekuga namba yake. Nĩ ngũmiuga o haha. Nĩ ekuga namba yake nĩgetha we tũmũgũrĩre kĩheo kĩa birthday. Nĩgetha ona niĩ yakwa yagĩkinya rĩ, na nĩ mũgakĩngũrĩra. Niĩ Ĩĩ, by the way, gũthiaga ũguo. Niĩ We nĩndaceracerirwo anga ũkorwo wa gũciarwo. Dithemba. Niĩ ndĩ wa August. No ũgaciarwo we. Niĩ ndĩ wa August. Niĩ ndĩ maciaro ma Christmas. Yes, koguo namba yakwa ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, nĩ 0708 72 87 73. Zero, reke njokere rĩngĩ, anga nĩ over excitement nĩ ũndũ wa ũrĩa magwĩka. Sawa. 0708 72 87 73. 0708 72 87 73. Marĩtwa ĩrehaga Martin Kimani wa Wacera. Martin Kimani wa Shera. Yes. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ gwa Chumamoto TV, Yes. mũikĩrie kĩndũ na ũmwĩre watũmwo nĩ Chumamoto. Angĩkorwo ũrĩ gwa Gĩkeno TV, mũikĩrie kĩndũ. Ikiani kĩndũ. Okorwo ũrĩ gũkũ gwa Kikuyu Star TV, Yes. ũnjikĩrie kĩndũ. Ikĩrĩria ni Chumamoto. Ũnjikĩrie kĩndũ na namba ĩno andĩkĩte haha. Na wamũikĩria ũmwĩre nĩ ciakwa. Yes, by the way, thank you very much. Na tũmũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maciaga. By the way, nĩtũriganagĩrwo mũno. Ĩĩ, andũ othe maciaga. Andũ arĩa mũciaga nyamũ ici citũ, mũrathimwo mũno, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Na mũtikanage na njiarwa cianyu mũrathimwo inyuothe, mũgĩka mawega, na kũrĩa o mũndũ athire gũcinĩra nyoka yake, arathimagĩrwo kũu. Ĩĩ. Yes, Nĩ ndona ona nĩ ũrĩthoma theology, nĩ ũrĩtuĩka. Niĩ njikaranĩtie na mheshimiwa nginya rĩu ndĩraigua kũhunjia. Najua wakwa hana mũnabii. Ĩĩ. Maũndũ marĩa aigaga nĩ mahingaga ona makĩrĩte marĩa rĩngĩ tũkoragwo tũkĩrwo nĩ anabii angĩ. Ĩĩ, by Na the way. maũndũ marĩa tondũ gũkũ thĩ no ta gũ-predict mũndũ a-predictaga rĩ. Ĩĩ. Koguo maũndũ mothe makoragwo makĩhinga. Tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau. Ngai amũrathime mũno inyuothe. Nyambe ndambũre Mũmbi wa Wacira, David Kahũra, Jerry Kĩrema, Joyce Anthony, Shix Justin, Lydia Thũmbĩ, mũndũ ũĩkaine ta David Njoroge kuma kũrĩa Minnesota, Kenya, mwena wa Mombatha. Ĩĩ. Jeshi yothe ya Naroko, mũndũ ũĩkaine ta John Mufea, mũndũ ũĩkaine ta Mũrĩithi wa Naroko, jeshi yothe ya diaspora kũrĩa Rongai, andũ othe a Gulf a kũrĩa Saudi Arabia, Egypt, nĩ kũrĩ na andũ matũraga Egypt. Cairo. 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 Ndirĩ ndona mũndũ Ah, ugĩte we. Cairo. Ndwĩrete No nĩ comment nyonaga cia andũ, Cairo, we. nĩ nyonaga andũ a Johannesburg kũrĩa South South Africa. Africa, ĩni. South Africa, arĩa othe meroragĩra me kũrĩa he He madam wĩtagwo Madam Vanessa kuma rĩrĩ, Togo. Togo. Ĩĩ, Togo na ndiũĩ ĩkoragwo kũ, no nĩ wa Togo. Kũu nĩ Nigeria. Nĩ- Nĩ Nigeria kana nĩ Ghana. Togo Ghana. Togo gĩkũrĩa kũrĩa Ghana, arĩa othe meroragĩra me kũrĩa Pakistan, othe ma Italy, Germany, Yoko ũrĩa nĩwe ũkoragwo wĩ wa Yokohama. Yokohama. David Kahũra. David Kahũra akoragwo kũrĩa Yokohama. Na in fact chuma moto ndeciria atiriri, Ngai atũrathima wega rĩ, cino rĩu tũgekaga show, tũgathiĩ okorwo nĩ Yokohama, tũgeta andũ a kũu, Maryland. Tũgaikara ũũ, magaikara harĩa ũguo. Kũrĩa Seattle makoragwo marĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ndona director nĩ anji gũtũ. Ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ nĩ ha Chuma Moto TV, nĩ tuma rũkene ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV, nĩ tuma rũkene ta Honorable Kijana Msafi kuma kũrĩa YouTube ya Honorable Honorable. Kijana Msafi, na harĩa TikTok ĩtaga youth, nĩ wacenjirie youth president. Noyo. Youth president Honorable Isaac Kijana Msafi, na kũrĩa mwena wa Facebook noguo, na tuma rũkene ta Triple M Favored kuma kũrĩa gwa Gĩkeno TV, YouTube, Facebook, TikTok, na tuma rũkene ta Chuma Moto TV kuma gwa Chuma Moto TV kũrĩa YouTube, Facebook na TikTok, na mũni follow Facebook na TikTok arĩa merore mũkũ mwena wa YouTube. Ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kikuyu Star, ni birthday yako? Hapana. Kesho. Kesho. Rũciũ. Thiĩ gwakwa Iburi.